Twathomaga nawe cukuru ĩmwe puraimarĩ nginya sekondarĩ, na warĩ mũndũ wa gũtindĩkwo hĩndĩ ciothe nĩwe warigagia, watũraga ũhĩtũkithagio twakũbatithĩtie wa mũtirũ. Mũndũ ndeithagia andũ mbia nĩ ithiraga, imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Kĩoi wa Wangari wa mũtirũ nĩ atũikarĩire, tamenyaga andũ nĩo indo. Twathomire nginya tũkĩrĩkia wa mũtirũ tarĩ ũndũ ithĩragia, certificate yaku no ya tũhũ gũtirĩ handũ ĩngĩagũtwarire, nake Ngai ndarĩ thome atoĩ na mũnyaka ndũthukagĩrio mwano. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga, imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Kameri ndaine akia mabara tũmũtare mwarĩrie waumire gĩcagi ũgĩtũtiga ũgĩthiĩ Nairobi Kirogoni, ũgĩkora gĩcoke kĩnene agĩkuonia wa ũmakanika ũrĩa irathiĩ manĩcio ĩthome mbeca gwaku igĩitĩka ta mbura. Mũndũ ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga, imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe mbia. Ha! Indo itirĩ mwene nĩ ithiraga, thimũ ĩkora ũkaga communication. Ah. Kwĩ hĩndĩ wangorire ngĩrĩma ũkĩnuma ũkiuga ndiĩciragia, ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe, hihi no rĩ hangĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga, imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Ani ngagĩkwĩra gũkũ tũikaraga ũũ ngeithagia andũ. Hai. Warĩ mũndũ mwega mũhoreri tuonaga tũgĩtuĩka mũbĩa, ũheage andũ kiugo kĩmuoyo no mbia nĩ ciakũgarũrire, ikara ũũ indo itirĩ mwene nĩ ciumaga thoni ũigathiĩ ũngĩ. Mũndũ ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga, imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe mbia. Kwĩ hĩndĩ wangorire ngĩrĩma ũkĩnuma ũkiuga ndiĩciragia, ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe, hihi no rĩ hangĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga, imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia. Kahũthia ngakũhe idea. Eni nĩ kũrũga wa Wanjikũ, kũrũga wa Wanjikũ, ĩ kũrũga wa Wanjikũ, ũguo ĩ noguo ngĩ kĩmiri andatoro Karis papa no ũraigua ndeithia mirere ona mũgweru kĩraka ũka. Eya. Ũcio etagwo Kũrũga wa mzima mzima. Nĩ ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Ha! Indo itirĩ mwana ndaithiraga ti mwĩkora ũkaga communication. Ah. Kwĩ hĩndĩ wangorire kĩrĩma ũkĩnuma ũkiuga ndĩciragia ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe hihi no rĩ hangĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga thimũ ĩkagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Ani ngagĩkwĩra gũkũ tũikaraga ũũ ngeithagia andũ. Hai. Warĩ mũndũ mwega mũhoreri tuonaga tũgĩtuĩka mũbĩa ũheage andũ kiugo kĩmuoyo no mbia nĩ ciakũgarũrire ikara ũũ indo itirĩ mwene nĩ ciumaga thoni ũigathiĩ ũngĩ ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Kwĩ hĩndĩ wangorire kĩrĩma ũkĩnuma ũkiuga ndĩciragia ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe hihi no rĩ hangĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga thimũ ĩkagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia ngakũhe idea. Hapo tu. Twende mso. Eni Rekia nderue. Nĩ kũrũga Hey. wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ĩ kũrũga wa Wanjikũ ũguo ĩ noguo ngĩ kĩmiri andatoro. Thank you so much Koroga wa Wanjikũ rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ũrerwo geithagia andũ please nĩgũkaga gĩtaraire my friend mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the King. Ithaa-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Maina na nĩ njũĩ anytime ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo e gũkũ tũigue mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma irĩkũ. Akĩamabara. Ndĩna kĩũria. Tũmũtare. Uliza chiulizo. He andũ auga kũrũga wa mzima. Ĩ. Mzima rĩu nĩ artist, nĩ rĩtwa rĩa artist. Nĩ kũrũga mainaga na mzima. Oh, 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 oh. Yes. Gwĩciragia atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa mzima rĩa ma nĩ Wanjikũ. Wanjikũ, Wanjikũ rĩa mzima. Rĩrĩa rĩa M-Pesa. Etagwo Muso. Onake etagwo Muso. Etagwo Muso wa Wainaina. Tũgakena mũno. Ndiũĩ kana tũkĩrĩ na ndũmĩrĩri cia 20014. Shiro Uhuru Market ndĩrona nĩ akinyire tene mũno. Jimmy wa UN araiga, "I say umepotea sana. Ai, si ni tu jana bro." Ah, tumekumiss tovu. Mũnyua wa nduka nĩ ndakuona kũrĩa gwĩtagwo Machinari wa pao Mwaura wa Upendo araiga, "Personally mimi nitakuja kukura ngano." Akanjĩra rĩu kũrĩa gwĩtagwo Mau Summit, Kĩbunja, Kandege, kũrĩa Mona Farm, Kamwaũra, Turi, Chandera, Rafiki, Elbagon, kũu guothe magakorwo me kũrĩa gwĩtagwo Molo. Thank you. Town. Ah. Molo Town. I can't wait, man. I just want to be there. Very Molo. good. Yeah, man. Mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Brimac Electricals kũrĩa Nyamaki marauga etuned. Thank you. Rendia mwangie kũrĩa Thĩka Thĩka, Arusi wa Kabũria kũrĩa Gĩkomba, Ciro wa Kubwa Cinze harĩa Olive Business Center Naivasha, Ngura wa Thĩka kũrĩa Thĩka Thĩka, Kefa Kinyozi Gateio Rũgũndi Gĩthua wa Koine Kamacaria, Baba Jao e kũrĩa Heho Shopping Center, mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ, ndona haha mũndũ ũgwĩtwo Gacero wa A Plus Motors, wananiambia wako tune. Mwendo wa Kayore ndakuona. Maranjĩra othe Wako walikuwa mitambano wamekumiss. Mitamboni. Asante Ken Kubai ekore gwĩtagwo New York City, MC Ken wa keyboard. Ndĩndona mũndũ ũgwĩtwo Njenga the producer, etagwo Gĩtoero Waithĩra Njoroge generator wa Iva, nĩ ndakuona wĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyaibasha. Arĩa othe marahota gũtwandĩkĩra ona arĩa matarahota gũtwandĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, thank you, thank you so much. Na rwĩmbo rũrũ rwa kũrũga rĩ. Oniorona. Rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Petans Technical Training Institute. Tũrakũrehera Karada na Usikae Idol Campaign. Tũkarĩria we mũciari wĩna mwana ũrarĩkirie form 4, tondũ nĩ tũkũrũmbũyĩtie makĩria gũtigĩrĩra mwana waku ndanaikara idol, ethomithie a skill or two etereire moimĩrĩra ma kĩgeranio. Kothi nĩ ta pastry and bakery, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Peters Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 127, magatungata makĩria ma customers mirioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ manana. Bengi ya KCB ĩkoragwo ĩhingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre akaunti nao. KCB, for people, for better. KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Thĩ ĩihũire Santa aingĩ na ĩkaihũrwo nĩ ũtana mambũra-inĩ maya ma gũkũngũĩra Christmas. Coca-Cola nĩ ĩrakũria ũhĩmbĩrie Santa waku wa na thĩiniĩ, na gũtuĩka Santa ti ũndũ mũritũ, ũrabatara tu gwĩka gĩko gĩa tha ona gĩa ũtugani. Thikũ ici mĩtũrĩre ĩna maũndũ maritũ, no kũringana na ũrĩa Coca-Cola yũkĩte na mũrurumo, no mũhaka maũndũ marĩa maronekana me maritũ mahũthe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtambia ũtugi, ũtana, gũkenanĩra, kũrũmanĩra tũirio twega na bamĩrĩ, ona kwĩgwatĩra iheo mwaki mwaki mũthabara-inĩ wa Coca-Cola ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ. Ũcio nĩguo mwagoki. Thiĩ na mbere gũkenerera soda yaku ĩrĩa wendete ya Coke na ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra iheo kũhetũkĩra mũthabara-inĩ wa Coca-Cola ũkĩhĩtũkĩra hau ũrĩ. Dr. Mattress mena gĩkeno makĩrugũria DRM Furnitures. DRM Furnitures nĩ mũciĩ wa furnitures cia gĩkĩro kĩa igũrũ, furnitures thaka cia mĩkawa, apartment, Airbnb kana restaurants. Angĩkorwo nĩ ũretha furnitures thaka ciĩna design cia kĩrĩu kana design iria ciĩtagwo classics, DRM Furnitures mena cio iria ikũingĩrana na harĩa ũrenda cikare. Macagũraga material cia gĩkĩro kĩa igũrũ na finishing nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria ithondeketwo ci cia gũtũũra. Itanda na metha ithondeketwo na cuma cia mwanya nĩguo itũũre. Honokia mbeca na DRM Furnitures. Ũhoro makĩria aranĩria na DRM Furnitures kũhĩtũkĩra 0715 303030 kana wĩkinyie nduka o yothe ya Dr. Mattress hakuhĩ nawe. DRM Furnitures kuma Dr. Mattress. Right, very good. Joy Millers Limited nĩ maragwĩtĩra mwago mũnene wa kĩndũ gĩtagwo mapishi bora kule kunaitwa Moro. Na sio tu kupika unga ni Raha Premium Home Baking Wheat Flour, Raha Kafagara. Ai tũgagĩkua nginya Joy Max mwĩvoko tũkue nginya irio cia kĩndũ gĩtagwo mahiũ. Ĩĩ tondũ kũrĩa Moro nĩ nĩ arĩmi. Of course. Moro moĩkaine mũno mũno na ũrĩmi. Mamoro tũtiĩrĩgaine. Kama kama. Rĩu Ngai wanyu wa moro hĩhĩhĩhĩ ĩyo njamũhũri mũkũrĩa mũnogokete. Nyoa ndagĩthiĩte Moro ndĩ mũnini mũno. Ndĩ kĩndũ wa mĩaka ĩna. Nĩ tũthiĩte gũcanjamũkĩra Moro. Ndiarĩ But ho. that must be about 4 years ago. Can you imagine? Ĩ 4 years. Or 5 years ago. 4 years mwana warĩ 4 years akĩrĩ na 9 years. Can you imagine? Eh. Rĩu ũhoro ũcio na githĩ ti mwega rĩu na ithuĩ tũgakorwo twĩ haha kwa haha nawe we mũikari wa Njoro na matũra marĩa marigicĩirie nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe maingĩ megiĩ mũtu wa Joy Millers kana Raha Premium Home Baking Wheat Flour kuma kwa Joy Millers Limited. Ũyũ nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene na nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngano. Raha Premium Home Baking Wheat Flour ũtũmagĩra tũmaguta o tũnini ũkĩruga tũcabaci, mandathi, tũngumu, mũgate, donuts, Croissants. Thabutha. Cro? Croissants. Say that again. Croissants. No nginya gakũrehera rũciũ. For sure, for sure. Mandehera. Ithuĩ ndiakũrehire mũkorogo niĩ. Stacy ũkandirikania. No nginya gakũrehera rũciũ. Ũndehere croissants. Lazima nitakuletea Niĩ croissants. ndandĩkirwo ngĩkũiyĩra mũkorogo. Cheza ka wewe baby. Nitakuletea. Kindly. Na kũu mwena wa Moro taũni nĩkuo tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra tũgĩkenerera irio iria tũkaruga tũrugĩrwo nĩ mbici a kũu. A Moro. Stew. Tũrugĩrwo nĩ aikari a Moro. Ngima. Tũrugĩrwo nĩ aikari a Moro. Kĩndũ gĩgwĩtwo ngima ya Kavagara. Yes. I tell you. This Friday. This Friday. Itabamba. Itabamba Yeah. kubamba. Nakwambia itabamba courtesy of Joy Millers Limited. Yes. Na inyuĩ andũ a Moro thaa ici mũhana ũguo. Wona wathiĩ nduka-inĩ hĩndĩ wenda kũruga gakima. Yes. Wenda kũruga cabaci. Ririkana mũtu nĩ Raha Premium Home Baking Flour. Flour na Raha Premium Kavagara. Ta rĩu he Yes. mũthu family ĩtagwo ya Wanyoko. Wanyoko atũraga HR kũrĩa kwa Raymond's Woolen Mills kũrĩa Eldoret. Ĩĩ. No nĩ wa Moro. The Wanyokos. Rĩu mũmenye rĩu nĩ mũkandehera nginya tũmatumbĩ. Nĩ arata a Roger. Na iria. Yes. Indo indo nĩ iria magũtuĩre terere nĩ nĩ kũraurire. Nyina wa Juma. Ĩĩ. Nyina wa Juma kana mama Tash. Sam Tash. Tũgacemania Moro, tũgakorwo twĩna iheo nyingĩ mũno makĩria tũgĩcanjamũka, tũruge, tũrĩanĩre, tũkenanĩre, tũinĩrwo, ũcemanie na Chef Gathemba. Mwenyewe the kingpin. Karango wa Mũraya. Mwenyewe gũtirĩ mũguĩ. The king himself. Yes. Master. Hura, hura. Karaiko. Mwenyewe. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko no nako ndikagucie kĩnanda tathondekera hau. Atĩ ithaka kaina atĩa? Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko no nako ndikagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma kĩnandũ kĩnandũ nengereria ngiteo tiu nĩ wega. Tũtarakĩigua. Tũtarakĩigua ũrĩa araina. Endaga thauti ĩhana ũguo. Araina atĩa? Wakeci mana nĩ kũmoca wakeci. Moro ta nĩ keyumĩria ũinũkie iheo cie mbemba-inĩ. Ah, oye, Kũigua wega. Bishop Mahea-inĩ. Ena rwĩmbo rwerũ. Wetwo atĩa? Yakaina atĩa? Nĩwe kaingĩrĩte stage. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko. Amba ũnjĩre cia Bishop Mahiainĩ. Oh my Imagine goodness. ũcio nĩ part of. Yes. Marĩa tũgacemania namo kũrĩa. Mwago ũrĩa tũgacemania naguo kũrĩa molo. Bishop Mahiainĩ. Njikĩrie. Saturday ĩno tarĩki 9 Bishop Mahiainĩ Primary and High School kũrĩa Keno Yes. nĩ maragwĩtĩra open day nene mũno thukuru-inĩ wao na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũgwĩta marenda ũke wĩyonere ũrĩa mehotorete gũthomithia CBC na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Mena facilities na room ciothe iria ibatarainie kũmahotithia gũthomithia practicals ta home science, agriculture, science, innovation, art and craft, music, sports na ingĩ nyingĩ. Ningĩ nĩ marenda ũke wone atĩ mena equipment cia virtual reality na 3D. Yes. Ũcoke ũke wone boarding facility ciao na ũcoke wĩyonere atĩ security kũu nĩ guaranteed. Saturday ĩno tarĩki 9 wĩkinyie kũrĩa Bishop Mahiainĩ Primary and High School Keno. Yes. Open day, wĩyonere maa mothe. Ũhoro makĩria rĩ, Hũra namba ĩyo. 0722 0722 248 248 158. 158. 0722 Very well. 248 Uh-huh. 158. 158, right? Vuruta mkia gũkũ ũtanyaga kũrigia nĩgetha ũgakorwo ũkĩhotana mbeca kwĩna ciondo itiganĩte na ũhũraga star 6 75 hash. Ũgathiĩ harĩa havuta mkia. Yes. Ũgatanya kũrigia na kĩrĩa ũkũhotana kĩhũragwo maita hau hau ũgaikĩrio thĩinĩ wa thimũ yaku papo hapo. Instantly. Absa marauga mena retail banking. Yes, ĩno nĩwe marongoreirie. Absa Bank. We wĩna biacara tofauti tofauti itiganĩte, maũndũ maingĩ wĩkaga, mena motungata maku. You know. Magakũmenyithia atĩrĩrĩ, wa mbere ũrabatara kũhingũra account Yes. na Absa Bank. Na kũhingũra account rĩ, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Nĩ nĩgetha wone motungata marĩa mothe menamo rĩ, Yes. nĩ no nginya ũkĩambe ũkĩingĩre thito-inĩ yao. True. Na kũingĩra rĩ, ũrabatara kũingĩra harĩa www Yes. absabank co ke, wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gũkenera motungata matiganĩte Yes. ma bengi ya Absa. Na ndĩrenda mũthoni ũneane ciringi 3,000. Haiya. Ĩ Tweka atĩa? Mũndũ aingĩre thĩinĩ wa www absabank co ke, Yes. nĩ egũkora motungata maingĩ arĩkia kũhingũra account. Yes. Atwĩra nĩ ũtungata ũrĩkũ wamũkenia, Ehe. tũmũrengerie ciringi 3,000 Yes. kũrĩ account ĩyo ahingũra Igue. ya Absa Bank. Yes. Ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 wambĩtie na kiugo Absa, Absa. tũkũnengeria ciringi 3,000 3000 Kenya shillings. In your own account ĩyo ya Absa Bank. Maũndũ makorwo me swafi. Swafi kabisa. He bibi ĩtagwo Maria. Maria aratũraga kũndũ gwĩtagwo Nyeri, aramboo nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩcagi, rĩu e kũndũ gwĩtagwo Finsco Africa. Rĩu tũtirĩ mwĩtaga wa kũrĩa Nyeri, tũrĩ mwĩtaga Maria wa Finsco Africa. Rekere harĩa Thika Road. Ah, karibu sana jijini. Na tũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Mr. Koge Mwaura. Mwaura wa Finsco Africa. Mageithĩke mũno othe Finsco Africa. Na menye rĩu kũu ithuĩ tũkorwo twĩ mama kwendia Riverine. Kũrĩa gwĩtagwo Thika Groove na kũrĩa kũngĩ. Kwa hivyo karibu na upige kazi. Na ũmũthĩ Maria nĩ birthday yake. Happy birthday. Ũranĩra Ngai. Nĩ mahanja marĩa ndĩ namo. Ngai. Nĩ ũmũĩ. Uprise music, baby. Feel like I got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday. Thank you. Happiest birthday to you Maria na arĩa othe mena birthday ũmũthĩ. Koguo gĩtongo gĩaku nĩ kĩragĩtũigua ngebai kitu ngebai iko kitu inaitangwa kekiko mĩtambo-inĩ ya kameme kau kamwe tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo baby talk Na ningĩtwo Chef Gathemba the King Pin. rwĩmbo rũu mũndũ araigua ũkaigua kũrĩa keki Ma. una crave tu keki Unasikia tu kula Tũgĩtũmĩrwo keki, keki. alafu uende sasa miondoko. Miondoko ni- Kakeki kako nitaka posti, kapicha kako nitaka. Ta picha yake ndĩmĩposti. Nĩngũkũpost. Ndũrĩ na mũria Ah, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũnjũria ndũmĩra mbica ndĩmũposte. Nĩgũkũnengera aragia gĩthũngũ bĩn Ah, nĩ mũkũiguana ĩni, no ndauga nĩ wa Nyĩrĩ. Eh, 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 no gĩthũngũ do you know ndathomagĩra kũrĩa Elite. Ah. Yeah. Tũtingĩra manũa tũcemanagia kũu gatagatĩ-inĩ. Let's meet at the middle. Yeah. Very good gwa kameme ithaa rĩrĩ twĩ na Dr. Maina na Dr. Maina wa mũigua gũkũ kamenya nĩ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo rĩrĩa ũgũkĩigua ndagĩtarĩ ũgakĩmenya nĩ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũkũrora arĩa othe me kũrĩa online Ĩĩ, arĩa othe mekũrĩa Kameme FM official. ũngĩhota kũrora nginya atatũ Ĩĩ, na ihenya. Na ihenya. Ndĩkuo already. Na ndaihenya ngona mũndũ ũgwĩtwo Mercy Shiru Kimani, ngona Kefa Kinyozi, ngona Charles Crash Dancer, ngona Mũngai wa Kĩruku kũrĩa Matangi Mũrera, ngona mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha, Nyambuka Makũyũ, Grace wa Naivasha, Gafruit Entertainment, Elijah Kimani wa Kandara, Kanjoro Pianists, ngona mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Uhuru Market, asante sana. Honorable Sarafina Kinyanjui wa Darugo Ward, Rũnja wa Nyama kũrĩa Karatina, Gĩkonyo wa thoko ya Kayore, Mwangi wa Ithaka, ngona mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jeni, onake ekuo. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Sharuthi arauge kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamuru, ngona mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Mũcori Joseph Njoroge Maina aka Jose Arts, na mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariũbangi na Njũgũna wa Ruthuri. Yes. Wananiambia wote wako tuned. Wote wako tuned. Wakĩgeithio nginya nĩ mũndũ wĩtagwo Mrs. Kenyita. Ah. Mrs. Peter Kenyita etagwo Mercy Kenyita. Na ona hau rĩ, mwĩre angeithĩrie Kenyita please. Kenyita ageithĩke. Ah, ndĩkĩmicĩte mũno. Sunday. Kenyita ndĩkĩmicĩte. Sunday rĩ nĩ tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo ACK St Andrews wa Ngunyu kwĩna kĩ mweri 10 no Thanksgiving tũtware Mercy na family yao. Service ya thaa 4:30 na presiding reverend nĩ Alex Kagia Mũhoro. Koguo ACK St Andrews wa Ngunyu mũmenye nĩ ngathoma kũu mũkagĩnjĩka 1 2 3 ũguo thaa 4:30 na presiding reverend nĩ Alice Kagia Mũhoro. I'll be there Tũthiĩ too. tũkarũgama na mũtumia wa No Kenyita Kenyita nĩ agakorwo kuo. Tondũ nĩ ararugĩra Kenyita wega. Ĩni Kenyita nĩ gĩgakorwo kuo. Angĩgakorwo kuo. Jackie warĩire nĩ agoka. Jackie nĩ agĩtĩra batha wothe wa Kenyita. Nĩ ngoka kũu ndingĩtĩra. Andũ hera Jackie. Koguo we ona ndũroka tondũ nĩ tũgathiĩ nĩ tũgathiĩ mahoya we ũroka nĩ ũndũ wa Jackie. Ĩ, njũke tũcemanie na Jackie. Ndũramakio ona nĩ Alice presiding reverend. Nĩ tũgakĩmũgeithia ũguo cia rĩera-inĩ. Coke rĩu thiĩ na Jackie tũthiĩ nja. Mweterere gĩthomo mwenja. Ndĩmuonie mũgũnda wa Edeni. Oh my God. Ndagĩtarĩ Maina. How are you? Niĩ ndirĩ na kaũru ona Christmas hanini. nĩ nĩ ĩkinyĩte rĩu ithuĩ twĩ in our happiest Nĩguo happiest ndĩrarora ngona moods. gũkũ nĩ Christmas. No mwĩgangaro. No mwĩgangaro mwĩnaguo gũkũ. I tell you. Good morning. It says good morning to all. Kuma itigana. Nĩ kahinda. Nĩ kahinda. Rĩu na tũkugaga atĩrĩrĩ once we have specialist tũkama utilize othe tondũ tuona wa cancer Nĩ hagĩrĩire. twacemania na wa urologist, Urologist. twacemania na Wa dentist, ciana. twacemania na dentist, twacemania na Exactly. gynecologist tawe, twacemania na wa mĩrĩre mĩega na wa Dr. Betty K, maũndũ ma mahĩndĩ na whatever. Othe tũgakorwo tũgĩteithĩka. Nĩ hakorwo hena bata mũno nĩ ũndũ hagũkorwo na mbica ĩrĩkĩte yothe. Ĩ, ndũĩ mwĩrĩ nĩ mũnene to harĩa hamwe. Ĩ, mwĩrĩ nĩ mũnene na no mũhaka tũhutie ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩguo hakorwo hena ũigĩrĩrĩku. True, Ĩ, yes. completeness ya Mwĩrĩ wothe mwĩrĩ. ũgakorwo wĩ complete. Exactly. Rĩu nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Nĩ Karibu niĩ haha. sana, na nĩ Ĩĩ. njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndereti njega. Na mũthenya wa ira ndiũĩ kana nĩ ndĩrakĩhĩtirie, nĩ nĩ ngũthikagĩrĩria mũno. Nĩ ndĩrathiĩte kũndũ ndĩrarikĩtwo kwĩtagwo kwa Hanan, tissue nĩ Hanan, na ndĩraheo kĩndũ gĩtagwo panty liners, na ndĩrakĩra atumia nĩ wega gũgĩkoragwo makĩhũthĩra panty liners. Hau nĩguo nĩ ma. Na rĩu ndĩramenya ndagĩtarĩ oka nĩ ngwenda maigue kana nĩ niĩ ndĩramatupa, na ndĩrerirwo nĩ daily panty liner na no perfume. Rĩu ũhoro ũcio wa ũtheru rĩu, ũhoro ũcio nona nĩ ndĩragĩkũrutagĩra wĩra, koguo kĩnjikĩrie kanyamũ koguo. Ũhoro Na ũcio- Stacy nĩ ngũmũhe bagiti ya Onake panty liner. nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkuo nake bagiti ng'ima. Ĩĩ, reke tuge ũhoro wa kahinda karĩ harĩ mbere mbere rĩ, atumia nĩ mendaga mũno gwĩkĩra nguo cia thĩinĩ cia naironi. Ndũĩ nĩ gakoragwo ge gathaka mũno, nĩ gakoragwo ge smooth na gatithũkaga, no tũkuo tũu nĩ twarehagĩra atumia aingĩ thĩna mũno, nĩ makoragwo na mathĩna. Na hau nĩho andũ matindaga makĩrwo, ĩhĩ, tigai gwĩkĩra cia naironi, mwĩkĩre cia cotton. Cotton, yes. Anyita. Ona ũmũthĩ ũyũ atumia matikoretwo makĩenda cia cotton True, mũno. yes. Nĩ gwĩcora na whatever. Nĩ maũndũ mau maingĩ, na hau nĩho hatũmire panty liners ciũke. Rĩu wĩna panty liner rĩ, kana wekĩra ya naironi, kana wekĩra wekĩra G-string, Ĩ, o ĩrĩa kana wekĩra ũgekĩra baika, hatirĩ, o ĩrĩa waigua mwĩrĩ waku nĩguo ĩrenda ũrenda gwĩkĩra rĩ, harĩa ha protect na panty liner. Harĩa ĩkĩraga panty liner. Very good. Na wekĩra panty liner ĩyo rĩ, nĩ wega ũhakikishe panty liner ĩno ũratũmĩra rĩ, ndĩkĩrĩtwo tũnungi twega. Nĩ plain. Yes, no perfume. No perfume, tondũ perfume ici rĩ, nĩ ithiĩ ika react na mwĩrĩ, ikanjia gũkũrehera gĩko, discharge, na ikanjia gũkũrehera tũmathĩna tũngĩ tũingĩ haha na harĩa, tũmathĩna tũingĩ. No nĩ wega mũno mũtumia agakorwo agĩtũmĩra panty liner, na ndũgekĩre kamwe rũcinĩ atĩ ũrĩkaruta o hwainĩ. Ndĩrarirwo atĩ atumia hoe maranjĩraga atĩ mbembe nĩ iraricaikũ. Reke tuge ti ũhoro wa gũtheka tondũ It is very unfortunate. Nĩ it's unfortunate, tondũ nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, ndirauga nĩ wega, ndĩrauga ũyũ nĩ tondũ nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, nĩ kahũragwo na gakanĩkwo, no ũcio nĩ thĩna, hau tiho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrorete. Kũhũra atĩ marakaruta magakamandithi hau rĩrĩ-inĩ. Gakoma ĩhĩ. Hau ningĩ nĩ gũcokia mwĩrĩ gĩko. Ĩĩ, hau nĩ gũcokia mwĩrĩ gĩko. Nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩrora ũndũ ũyũ, no mũhaka wĩyende nĩguo Yo no nginya wendwe. wĩyende, true. Ĩĩ, ũguo tiga gũgatũmĩra atĩ ũmũthĩ na rũciũ. Reke wagatũmĩra mathaa maigana ũna rĩ, wona nĩ ga stain hanini rĩ, karute, ũgate, tondũ ningĩ ũngĩ waikara nako ningĩ mũno rĩ, ona nĩ gagũtũma ona wanjie kũrĩka na kũu ũguo, ĩ, tondũ no karĩreha tũ friction. Kabamba karĩa ke harĩa igũrũ, ndũĩ nĩ gagũthiĩ gagĩthirĩte. Rĩu hatigwo kĩgamu, na rĩu kĩgamu kĩu gĩkwanjia gũgũthumbũra mwĩrĩ-inĩ, wanjie kũrigwo kaĩ panty line ĩno ndĩrekĩra ya mũthemba I ũrĩkũ. love that, tondũ nĩ wa prove message ya atumia magekĩraga panty liners, it's hygienic and it's important. Kĩndũ kĩngĩ ingĩenda twarĩrie haha tũkĩaragia ũhoro wa panty liners rĩ, nĩ pads. Tondũ naho haha andũ aingĩ nĩ makoragwo mena gathĩna. Pads nĩ mĩthemba mĩingĩ ciĩ market-inĩ. Imwe ikoragwo na mathagu, ingĩ itikoragwo na mathagu, ingĩ ikoragwo ciĩ ndungu, ikoragwo pads nĩ pads. Na nĩ ũkuona mũtumia kũrĩ pads ĩrĩa amenyerete gũtũmĩra. Eh? Angĩkorwo ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ njega nawe rĩ, tũmĩra ĩyo, tiga gwĩka atĩ tondũ niĩ ndĩratũmĩrire mũthemba ũyũ rĩu, tondũ ũranyona rĩu nĩ role model yaku rĩ, atĩ rĩu ĩyo nĩyo ngũtũmĩra. Ĩrĩa ũrona nĩyo ĩkwagĩrĩire rĩ, tũmĩra ĩyo ĩrĩa ĩcavaga Your pad for monthly periods. Ĩ, for monthly period. Nĩwona tũkĩaragia ũguo, kũrĩ ikoragwo na tũnungi twega. Tũu nĩtuo ũtarenda Perfumed. kũigua. Pads iria cikoragwo ciĩ perfumed rĩ, nĩ ikoretwo ikĩonania over and over again, nĩ ikoragwo na tũmathĩna twacio. Ĩ, ũguo ko andũ no magerie gũtũmĩra icio ciĩna, ndũĩ mũndũ nĩ eciria atĩ wekĩra kau ũguo nĩ ũkũnunga wega. Aca, ĩkĩra ĩno ĩtarĩ perfumed, arabu we mwenyewe rĩ, Ũkĩrĩ wĩhũre- mũtheru. wĩna wĩ mũtheru rĩ, na okorwo no kũnunga, ndũkĩhũre ga perfume hana harĩa njĩra ĩrĩa ya hau ũrekĩra pad rĩ, Tigana nayo. Tigana nayo. Ĩ, no pads Mĩthemba mĩingĩ, tũmĩra ĩrĩa ũrona ĩ njega, ĩrĩa ĩrakwagĩrĩra, ĩrĩa ĩrahota kũ absorb. Ndũĩ atumia nao nĩ makoragwo me tofauti. Different periods. Ĩĩ, kũrĩ arĩa makoragwo na periods Heavy. nditũ, arĩa aingĩ makoragwo na tũtata tũnini, kũringana na ĩrĩa ũrahota gũtũmĩra wega rĩ, nĩ wega. No nacio rĩ, nĩ wega ũgaikara ũgĩcenjagia. Ũgĩcenjagia. Tiga gweterera atĩ nginya rĩrĩa ĩrĩihũga piũ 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 atĩ nĩguo ũramĩte. True. Ĩĩ. Finally rĩ, harĩ tũnyamũ tũngĩ andũ mekagĩra na kũu thĩinĩ. Tampons. Twĩtagwo tampons. Njĩraga andũ kaingĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩ, nĩkĩo kĩa advertisagwo nginya TV-inĩ. Nĩguona? Ta rĩu kwĩna mĩtu mĩingĩ ĩra advertiswo TV-inĩ, ũkona wa ngima nĩguo ũyũ, kambuni tondũ nĩ mĩega. Pads rĩ, onacio nĩ cia advertisagwo TV-inĩ tondũ nĩ njega na nĩ necessary gũtũmĩra. Ona panty liners ici twarĩrĩria rĩ, no ũkorwo nĩ ũcionete handũ TV-inĩ. No njĩraga mũndũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wona tampons ikĩgathĩrĩrio TV-inĩ. Icio cia kũgathĩka na kũu thĩinĩ. Icio cia kũgathĩka na kũu thĩinĩ. Na itigathagĩrĩrio TV-inĩ tondũ itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo. Kahinda karĩ na kũu mbere rĩ, nginya thigara na nĩ ciakagĩrwo ngathĩti-inĩ, I mean TV, ũmũthĩ itiĩkagĩrwo. True. Tondũ itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo. Ona tampons ici rĩ, itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo. Mũndũ atũmagĩra at your own risk. Na andũ aingĩ nĩ moragia kĩũria makeuria atĩrĩrĩ, iragĩtuĩka nĩ njũru nĩ ũndũ kĩ? No rĩu haha nĩ ngwenda mũndũ amenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa watũmĩra pad rĩ, pad ĩyo ndũnamĩhagĩka na kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩ nja ya mwĩrĩ. Wanyita? Ũguo gĩko kĩrĩa kĩa mweri rĩ, nĩ kĩrakorwo kiumĩte mwĩrĩ-inĩ waku, gĩgakorwo kĩ, by the time kĩraingĩra pad-inĩ rĩ, kĩ nja ya mwĩrĩ. Wanyita? No rĩrĩa wagathĩka kanyamũ gaka getagwo Gĩko kĩna tampon rĩ, thĩinĩ. Gĩko gĩtigũkorwo kiumĩte, gĩgũkorwo na kũu thĩinĩ. Ũguo ũraikara na gĩko gĩkĩ kĩna kũu thĩinĩ. Kĩranyuo nĩ gatampuni gaka Gĩ kĩ thĩinĩ. mwĩrĩ-inĩ thĩinĩ. Na rĩu hau nĩho hakorwo he gwati. Gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ gĩtũmaga bacteria cikũre na ihenya. Nĩ Ciciarane. tondũ nĩ irio cia bacteria. Na rĩu kanyamũ gaka rĩrĩa kena kũu thĩinĩ rĩ, nĩ kagaga rĩera rĩa kũigana. Nĩ tondũ gakĩrĩ na kũu mwĩrĩ-inĩ thĩinĩ. Na tondũ nĩ karaga rĩera rĩa kũigana rĩ, bacteria ici ciraciaranĩra na kũu thĩinĩ rĩ, nĩ igĩkuaga na ihenya. Anyita? Na ciakua rĩ, nĩ irutaga, poison. Yes, thumu. Thumu. Na thumu ũyũ wĩtagwo endotoxins. Na thumu ũyũ tondũ rĩrĩ nĩ cia release na kanyamũ gaka ke mwĩrĩ thĩinĩ rĩ, thumu ũyũ nĩ ũhotaga kũingĩra ngothi-inĩ ya njĩra ya ũciari, ĩkaingĩra thakame-inĩ yaku. Wanyita? Na o ũrĩa ũraikara na kanyamũ gaka, Noguo thumu noguo ũraingĩra. thumu ũyũ ũrathiĩ ũingĩrĩte thĩinĩ Wa thakame. Wa thakame yaku. Na thumu ũyũ wana ũraga atumia. Jesus Christ. He kĩndũ twĩtaga toxic shock syndrome. Andũ mangĩrora tondũ thikũ ici andũ nĩ mendire mũno kũgugu rĩ, ũgugu SSS. Ũngĩgugu kĩndũ gĩtagwo SSS, gĩtagwo toxic shock syndrome. Nĩ tondũ mũtumia nĩ aikarĩre na kanyamũ gaka, thumu wakĩra kiasi kĩrĩa gĩtarĩ kĩega, rĩu anjia gũtuĩka nĩ akũgĩa na shock. Nĩ wanyita? Na rĩu ũngĩkorwo nĩ akinyire hau ũguo rĩ, mũtumia ũcio ona rĩngĩ agũtwarwo thibitarĩ, manjie gwetha nĩkĩ kĩũru nake. Akue. By the time ndagĩtarĩ areciria atĩ reke tũrore kana nĩ na gũkũ thĩ kwĩna kanyamũ karĩa rĩ. Ahorire. Ahorire. Ĩ tondũ rĩu nĩwona ũyũ nĩ mũndũ woka e in shock, mũranjia kũrora ngoro, mũrarora pulse, mũkarora, mũreciria maũndũ manene. Gũtirĩ mũndũ ũrereciria Nĩ kanyamũ atĩ nĩ karĩa. kanyamũ kena kũrĩa thĩ. Nĩwona? Na tondũ ti kanyamũ keanĩkĩte haha atĩ gaka nĩko, Ona ũngĩkaruta wethane nako rũrigi ndũrona. You couldn't even think. Ndũngĩcirĩria. My God. Ĩĩ. Rĩu ona mandagĩtarĩ kaingĩ nĩ makoragwo makĩmenya atĩ ũngĩkona mũtumia arehwo thibitarĩ, nĩ a-collapsĩte na mũrerwo ndauma na handũ, ona mũkĩroraga ma blood pressure na maya mangĩ rĩ, Ambai mũcũthi. Mũndũ ambaga gũikia ritho na hau ũguo ndagakorwo nĩ na kanyamũ gaka ga Oh my God. Ĩĩ. Tondũ wanona mũtumia rĩngĩ nĩ ekĩrire kanyamũ gaka, ndũĩ andũ nĩ makoragwo me busy. Kariganĩra. Na rĩngĩ thakame ndĩrauma nyingĩ, ĩrauma o gathakame o kanini, o gathakame Auga o kanini. gũcenjia thaa thita inũka cia No ũtukũ. rĩu rĩ, nĩ athire meeting na mũdosi, na mũdosi amathũkĩra tondũ nĩ mũico wa mwaka ĩ, na sales Gũtirĩ na mbeca. Gũtirĩ na mbeca. Anyitwo nĩ njamu ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Saturday kĩnarĩ. Wanyita? Akinya rũcinĩ. Na ona nĩ kariganĩire nĩ ũndũ wa ma stress, tondũ ona ka bleeding no kanini kanyamũ ũrĩa kararirikanwo rũciũ rũcinĩ. Shock. Agĩte shock. Hau nĩho hakorwo he thĩna. Ya thumu. Ya thumu, ĩĩ. Ũguo hau ũguo andũ kaingĩ nĩ meragwo okorwo no mũhaka ũgekĩre, tondũ kũrĩ andũ maugaga, "Ĩ, niĩ gaka no mũhaka." Okorwo no mũhaka ũgekĩre rĩ, Cenjie maita na maita. Then ĩtĩkĩra kũgũra tũingĩ. Ũcenjie at least hourly. Ũikare ũgĩgacenjagia, ũikare ũgaikaikaranga ũgakaruta ũgate, ũgaikaikaranga ũkaruta ũgate. My God. No ngorwo nĩ kanyamũ ũrĩkĩra rũcinĩ, nĩ tũraigua atĩ nĩ twakwanĩkwo rĩ, okorwo wĩkĩra rũcinĩ ũkaruta rũciũ rũcinĩ, No way. We wĩ hairũ. Ĩĩ. Wow. Information is power. Exactly. Gatuĩkaga nĩ ga kĩrathi. No Ĩĩ, niĩ gũtuĩkaga nĩ ga kĩrathi. Ndigwenda gũkahũra mũno tondũ niĩ nani ndũĩ ndĩ wa gĩcagi rĩu, niĩ ndĩ mwena wa mathagu. Kaba mau marũtũ. Ngoragwo ndĩ wa tũraga, nyendaga marũtũ-inĩ na gũkũ mathagu-inĩ. Ĩni. Mathagu-inĩ ona mababa nĩmo magatũteithia. Very good. Mũthenya wa ũmũthĩ kwenda tũrore kĩ nĩgetha tũgwete tu tũrũgie ithaa tũcokererie na ndagĩka nini? Ndũĩ ona nĩ tarĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũico wa mwaka. Yes. Ngwĩcirĩtie tũrore ũhoro wa thakame, blood groups, eh? Tondũ he kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra atumia na matikoragwo makĩmenya blood group na rhesus factor, nĩ atĩ gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere. No ndona rĩu tondũ ona okorwo mathaa nĩ mathiangu rĩ, tũngĩkĩrũgia mwaka na kũria ciũria, ndiũĩ kana atumia nĩ magũkorwo macokia Nĩ ciũria. magũcokia, nĩ makũria. Ona nĩ maroria mũno, nĩ nguonete Shiro Mũcai akĩũria kĩũria, nĩ njũĩ nĩ ũkũmũcokeria thutha wa kũrũgia ithaa, akĩaria ũhoro wa folic acid capsules, kana nĩ boric. Is it boric or folic acid? Ehe, Capsules. ngwĩciria reke tũcokie tũciũria icio tondũ Tũkũcokia ciũria. Exactly. Angĩkorwo wĩna kĩũria na nĩ mũico wa kũhinga mwaka, ũria Dr. Maina kĩũria gĩaku kũhetũkĩra 20014 na nĩ egũkorwo agĩgũcokeria. Twĩna mathaa, kwĩna ndagĩka nyingĩ mũno cia gũkorwo mũira mohoro mathometwo, nĩ twarora ciũria ciaku, tũrore ciũria gathaa, ũria kĩũria gĩaku na nĩ ũgũteithĩka. He vuruta mkia. Ĩĩ, hihinya *675# ũcoke ũcagũre vuta mkia, ũrũmĩrĩre makinya, tanya kũrigia, wĩhotanĩre na vuta mkia. Alright. Simple as that. Divisheni ya kũhĩtana na njoi cia ibango na ndawa cia kũhũgũya Embu. Mathũgũta ma aikari a Nyacava Juja megiĩ kũhithũkĩrwo nĩ hiti. Macio na mangĩ maingĩ, Dan arĩ haha atĩ wanjĩra tu tanye kũrigia. Ĩĩ, no kũhihinya *675# cagũra vuta mkia, rũmĩrĩra makinya, bata nĩ ũrigie, wĩhotanĩre. Wĩhotanĩre mbeca baribari. Instantly. Tũrũgie ithaa rĩa thaa thita. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Bata mũnene wa gĩthomo nĩ kũ replace an empty mind with an open one, na nĩkĩo gũkũ NIBS Technical College twĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩ agĩa na exposure ĩkũmũhingũra meciria. Tũrĩ na available opportunities kothi-inĩ ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kũrĩ arutwo arĩa mararĩkirie form 4 na kothi ingĩ nyingĩ. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses-inĩ citũ, Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, kana Nairobi CBD Campus, Anglo House, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Reke njũrie ndereba othe, reke tũgitĩre mĩoyo ya andũ, reke tũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Akorwo nĩ ngari yaku, korwo nĩ ngari ya biacara ta matatũ, itwarithio wega ihinda-inĩ rĩrĩ. Maũndũ marĩa mokĩte nĩ maritũhĩra anake anini. Rĩu rĩ, gũtirĩ bata wa gũikara na macungu ta macio tondũ ona ndakĩrĩ ho. Na wakijaribu kutoroka, tutatumia mbinu zote za ardhi, za angani, tuhakikishe ya kwamba tumewakomesha. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Birigiceni ya kũhĩtana na njohi cia ibango na ndawa cia kũhũgũia kũrĩa Embu na mathũgũta ma aikari a Nyacaba, Juja megiĩ kũhithũkĩrwo nĩ hiti. Irĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na wendia oro hamwe na ũhũthĩri wa njohi cia ibango gwata ndawa cia kũrebia makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwerekeire mambura ma thigũkũ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Macharia Mohamed. Rĩu mũingĩ ũreharĩrĩria kũnyita ũgeni mambura ma kirithimathi. Atongoria a wathani wa matura kuma sub county ya mbere ya rũgongo matongoretio nĩ county commissioner wa Embu Jack Obuor mambĩte hema taũni-inĩ ya Siakago na matura marĩa marigicĩirie makĩng'ethanĩra na wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Na ile shida ya pombe, pombe ya ile tunaita illicit alcohol, pia tunakumbana naye. Tuko na outlets mingi wale wanauza counterfeit alcohol, na pia tutaendelea na msako. Kuanzia wiki hii tunaanza msako kali sana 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 kwa hizi miji kubwa kubwa. Wiki hii tuko Siakago, wiki ile ingine tuko Runyenjes. Tunataka tuhakikishe tumefanya profiling ya kutosha, tunajua wale wafanya biashara wale wanaleta hizi pombe haramu katika kaunti ya Embu. Obuor agĩtaara mũingĩ na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Embu matikarore igũrũ arĩa makũmacerera hĩndĩ ĩno ya kirithimathi metereire kũheo mbeca nĩguo matikarware mĩrimũ ya meciria nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ gwĩkenia ta andũ arĩa angĩ. So watu wasikuwe na over expectation, wakuwe na yale tu unaweza kujimudu wakati huo. So tukikaribia hali ya Christmas na ile festive season, tunataka kuhimiza wananchi wetu wasikuwe na ile hali ya kutarajia mengi sana. Naona watu wanatarajia mimi wakati huu wa Christmas nitaenda kujivinjari mahali, nitakuwa nimeenda pengine nina expect bonus, na tunajua hali ya uchumi particularly wakati huu, na pia tuko na watoto manyumbani. Ngĩribotera kameme kayu ka mũingĩ kuma taũni-inĩ ya Siakago kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ ngatho Macharia Mohamed. Tukiuma mwena wa Embu rĩu twerekere kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari a gĩcagi kĩa Nyacaba kaunti-inĩ ya Embu mwena wa Juja rĩu nĩ mang'athĩirie mwerekera wa thirikari wa kwaga kuoya watho moko-inĩ mao na kũraga nyamũ ndĩani na makĩria hiti iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra na amwe gũkua na angĩ gũtigwo marĩ na nguraro cia gũtũra. Ũũ nĩ ona thengia thirikari kwĩranĩra gũkinyanĩria marĩhi ma ciringi mirioni 5 kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao moragĩtwo nĩ hiti mwena ũcio wa Nyacaba. Kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro nĩ Rose Mwangi. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũraharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Nyacaba mwena wa Wĩteithie Juja, mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ mwena wa Oldonyo Sabuk Fred Kisera augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha andũ arĩa makoretwo matharĩkĩirwo na kũragwo nĩ hiti mwena ũyũ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5 gũkũ Kisera akĩũria mũingĩ gwĩthema kuoya watho moko-inĩ mao na kũraga hiti icio, ũndũ ũrĩa ũratũngirie ũregani mũnene nĩ aikari arĩa maronekanaga kũihũrĩrĩrwo nĩ mathũgũta gũkũ makĩitũrũra mathĩna marĩa matũngagio nĩ hiti ici. Serikali inang'ang'ana juu chini kuhakikisha ya kwamba wale watu wote ambao wameathirika kutokana na wanyamapori wanalipwa fedha zao kwa haraka iwezekanavyo. So mimi kila ambacho ningependa kuhakikishia ya kwamba familia itapata kufidiwa na serikali shilingi milioni 5. Ningependa kusihi mwenzangu, usichukue sheria mkononi mwako. Tuko na uwezo wa kuhakikisha kwamba hawa wanyama hawadhuru wakazi. Sitaki usaidizi, nitazimaliza zote. Nĩ niĩ ngũcinina na ndoiga na Gĩkũyũ. Twanahũrwo nĩ mĩkora nĩ tũninaga no itirĩ gũtũnina iratũnina twehereria ihitu. Kuonaga na nduthi bara ĩno na hĩndĩ ĩyo ndokaga kũhonokia mũtumia ũcio nĩ nduthi ndoire ndiarĩ nginya kĩremba. Moka maũndũ merĩ, either kũraga hiti kana gũtheria gĩthaka gĩkĩ. Mũmbunge wa Juja George Koimburi ũrĩa ũrekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio akiuga mĩgũnda ĩrĩa hiti ici ikoretwo igĩikara ene menjire mahiga na makĩmĩtiganĩria kũrĩa nĩkuo hiti ici ikoretwo ikĩona gwa kwĩhitha. Koimburi akĩruta mendekithia maritũ megiĩ mĩgũnda ĩno. Na kama mtu ako na haja na shamba na kuomba bwana DCC aambiwe akuje afence shamba lake. Yeye mwenyewe aishi ndani na wanyama, lakini wanyama wasiachiliwe kuharibu maisha ya watu, kukura watu na kuharibu pia mimea. Ndaigua mwario mwarũgama haha auga hiti icio nĩ iretirwo na iroka na ciarĩkia gũka handũ hainyitwo ikahingĩrwo marahũra rithathi igũrũ hiti icio iracoka marima. Andũ aya matiratũteithia, vamia haya mashamba, wananchi wakae ndani, nazo fisi zipelekwe pahali ambapo zafaa ziishi. Kameme kau ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Nyacaba Juja. Niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Atwarithia a nduthi cia bodaboda kũrĩa Kajiado rĩu marĩ na wagagu thutha wa nduthi makĩria ma 600 gũkorwo ciĩtwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Ingĩ cia nduthi icio gũkĩrĩkana cierekeirio bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania kũrĩa ituragwo werũ na thutha ũcio kũhũrwo bei. Kevin Kimaro nĩwe ũmũrĩkĩte mateta mao. Ũici wa nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhetũku nĩwĩhĩrĩire na njĩra nene kũrĩa nduthi makĩria ya 600 ciiyĩtwo na andũ 10 gũte mĩoyo yao na wangĩ matanyihĩire 50 magatigwo na nguraro njũru. Alex Gĩtarĩ na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Boda Boda Association of Kenya rũhonge rwa Kajiado akiuga nyingĩ cia nduthi ici cierekagĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Tanzania na iria ingĩ nacio ikerekerio mwena wa Kĩamaiko kaunti-inĩ ya Nairobi. Mingi zinaingia Tanzania. Kuna mahali kunaitwa Lokolo Tanzania, ndio inasemekana ndio headquarter ya nduthi yote inatoka Kenya inaenda kufanyia ukarabati pale. Zile zingine zinatoka pande ya Kitengela na pande hizi zingine mingi zinaenda Kiamaiko, inapotelea Kiamaiko na pale Nairobi. Augĩte ona thengia gũkorwo makĩgeria kũrũmĩrĩra nduthi ici thutha wa kũiywo matikoragwo na umithio amu gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra kuma kũrĩ maabitha a borithi. Na hiyo Kiamaiko inaonekana kuna nini kubwa imeshirikiana na polisi pale, sababu hata watu waende wajaribu kuomba askari kama ilikuwa na traka inakuwa ni ngumu sana kuingia hapo hiyo area Nairobi ya Kiamaiko. Na pande ya kushirikiana naye inaonekana kuna watu wako kwa hiyo kazi, yani ni kama mtu kuna watu wako kikosi ya hiyo kazi peke yake. Unakuta pale Kiamaiko wameshirikiana watu wako Lungai wawili watatu, shirikiana watu wako Kitengela hivyo hivyo. Na rĩu makĩenda ũgitĩri na makĩria mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũgacĩrithio na njĩra ĩgwete nĩguo kũhũrana na ũici wa nduthi na ũrĩa ũkoretwo ũtigĩte andũ aingĩ magĩtara hathara nene. Kitu ya kwanza, mipaka yetu ya Tanzania ndio inafaa kuwekwa ulinzi strict, ile inafaa kuangaliwa. Ndio hata wakati mwingine unaona pikipiki yetu kuingia pande ya Tanzania kutoka Kenya ni ngumu sana, lakini watu wa Tanzania wakitaka kuja huku sio shida kubwa sana. Ni nchi saa hiyo ni kama nchi iangalie hiyo Kiamaiko, na ilikuwa inaenda sana sana Kiamaiko pale Mukuru kwa Njenga, kuangaliwe kama kuna kitu yote inafanyika pale, sababu unaona pikipiki ikiingia pale tujui ile kutoka hapo inaenda wapi. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Nĩ ngatho Kimaro. Mangĩ mohoro kũmamũkĩra ciahanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, tanekereria ngima ya kabagara hau na matumbo na ndauga ngima ya kabagara. Gikeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Mũikari wa Molo na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town o hau thitĩnji kũrigania na thoko no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town o hau thitĩnji kũrigania na thoko tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Baby T King arĩ gũkũ twĩna Dr. Maina the gynecologist. Tũrenda gũgũcokeria ciũria tondũ rĩu tũkĩrorete gũkĩhinga mwaka na ndagĩtarĩ arenda kũhinga in style. Koguo angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩũria ũrenda kũria Dr. Maina, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku kũhetũkĩra 20014 na ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo agĩgũcokeria. No mbere ĩyo no wega gũkwĩra nĩ wega ũgĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ, hagĩra tũmaĩ twa kũruga gakima gaku na wakĩhiũka hau hanyunja o hanyunja. Rĩu ndĩ kũrĩa gwitũ no hiũkĩre harĩa ha mũnyua kana ha mũgĩkũyũ, kana mũgĩkũyũ nĩ atũraga, kana ha karigo, karigo nĩ atũraga hau kambĩ, kambĩ ndiĩrĩga. Nĩ ngũgũra mũtu wa Kavagara, Raha Premium Kavagara. Joy Millers Limited nĩ kambuni ĩthĩ ya mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngima ona kana wa ngano. Joy Millers mena mũtu wa ngima wĩ ngumo mũno ũĩkaine ta Raha Premium Maize Meal. Ũyũ nĩ mũtu ũgũkorwo ũkĩgũra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Ngima njerũ cua. Kũrĩa gwitũ to matirĩ mona ngima ya mũthemba ũcio kũrĩa gwitũ kĩbĩbĩri machinarĩ. Nyina wa gĩtogo nyina wa Gigi aranjũragia, hĩ ũcio nĩ werũa mũno ngirandĩthi. Ndĩramwĩra nĩguo maitũ tondũ ngima ĩyo magũthĩagĩra mbembe ĩrĩa ĩtagwo mbembe ya grade 1, nĩyo ĩtagwo sifted maize meal grade 1. Matirĩ mbembe ĩngĩ, matirĩ shortcut, nĩkĩo mbembe ĩyo ĩ njerũ cua wa mbũni. Na mũndũ ũgwĩtwo cũcũ wa kũrĩa gwĩtagwo engineer Gacani, ngima ĩyo nĩ njerũ cua nĩ tondũ nĩ ya mũtu wa grade 1. Koguo wenda kũgũra mũtu ũcio, ta rĩu Gacani wĩ engineer, thiĩ hau ha kanini nduka-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe, kiosk ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũgetĩkĩra kũgũra mũtu wa ngima wa Kavagara na maũndũ maku magakorwo me mega. Nĩ wega gũkũririkania we mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Moro na matũra marĩa marigicĩirie, mũthenya wa Friday kesho kutwa tũgakorwo gwaku nja, nĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ kũu breakfast ona tiga kũnyua tondũ nĩ tũkaruga chavaci, tũkarugĩra chavaci kũu kwanyu Moro hau taũni kũrigania na stage, na ndĩrerwo nĩ hakuhĩ na thoko. Nĩ ũkaigua harĩa inegene rĩgakorwo rĩcaceire, ũmenye kameme wa mĩkunja. Tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra Moro taũni tumagarĩtio nĩ Joy Millers, tũkande cabaci cia mũtu wa Raha Premium kana Raha Premium Home Baking Wheat Flour, tũrĩe mandathi, tũrĩe thambutha. Rĩu mathaa ma ndagĩka ici tũkorwo tũkĩigĩrĩra ngima ya Kabagara nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa gakima na aikari a kũrĩa gwĩtagwo Moro. Guthũkĩra kamũtu gaku thogora mũbacĩrĩre, ũkĩmenya nĩ tũgakũrehera iheo mama, nĩ tũgakũrehera mũtu, tũgakũrehera reflector jackets, t-shirts, gift hampers. Ona we ũkĩenda kũgũra mũtu wa kũiga nduka-inĩ yaku, twakorwo naguo, wenda gũkuo nginya wa Christmas, twĩ naguo, tũgakorwo twĩ naguo. Koguo nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na the one and only Baby Top. Yes, mother hen. King Pin mwenyewe, Chef Gathemba. King Pin mwenyewe. Yũcoke ũcemanie na Karango wa Mũraya. Karango wa Mũraya. O hĩ ũrathiĩ kũrĩkia kuona Karango rĩ, ũyũ Karaikũ. Wĩigua atĩa? Wageci manane kũmoca ĩ wageci jeshi mwĩkuo kana nĩ mũkomire. Jeshi mwĩkuo kana nĩ mũkomire. Ũkeyumĩria ũkerere mũgithi. Ũyũ mwanake nĩ atũgiaga. Wamũkĩra ngĩigua ngĩmũcambia wamũkĩra witũ na nĩguo arainĩirwo kũrĩa gwitũ Nyandarua. O thauti ĩyo. Thĩna rĩngĩ acakoria jeshi atĩa? Jeshi nĩ mũkomire. Mohoro nĩ ũkeyumĩria ũcanjamũke nĩgetha maũndũ magakorwo me very good and very nice. Reke tũcokererie na ndagĩtarĩ kwendaga twambe tũrehe mbĩrũ ya mbiru ya ngima nĩgetha ngima ĩkĩhĩa. Ndagĩtarĩ nake akorwo agĩtũcokeria ciũria. Twĩna Dr. Maina. Ndeciria rĩmwe nĩ tũrĩ gũkua ndagĩtarĩ, nĩ ũhianaga ndũthũire mũgithi. Kamũgithi ndithũire. Ũhoro ũcio wa mũgithi nĩ ũragũkenia mũno. Kau rĩ, kau ona nĩ ndĩũka tũrũ ta gaka karathiĩ gũthondekwo cabaci rĩ, kau ona nĩ korwo nĩ ngwĩbangĩte rĩ. Tũngĩgaikũrũka mohoro. Very good. One. Nĩ tũracokia ngatho ndagĩtarĩ, tũtikũrĩa mathaa, tũkwenda gũcokia ciũria iria tũngĩhota nĩ ũndũ wa nginya mathaa, na he kairĩtu getagwo Shiro gakũnjũrĩtie ũhoro wa boric acid capsules. Are they okay for use? Boric acid, mũthikĩrĩria, ndũka confuse boric na acid folic. Na folic. Folic nĩ ici twĩ pregnant. Exactly. Very good. Folic cianjĩtie na F. Boric acid yanjĩtie For na boy. B. For boy. F for female na B for boy. Boy, yes. Boric acid ndĩtũmĩkaga ũguo mũno. No nĩ ũĩkaine, boric acid powder rĩ, nĩ ĩthondekagwo ũguo, ĩgathondekwo tarĩ tũ capsules, twa gũtũmĩrwo nĩ atumia. Nĩ ĩkoragwo na properties cia kũraga bacteria na fungus. Ũgĩkorwo na boric acid, ũgĩkorwo na handũ rĩngĩ wĩna ka infection rĩ, ka yeast infection kana ka bacterial infection rĩ, ũtũmĩre boric acid rĩ, nĩ ĩkũhota kũraga infection ĩyo. Na nĩ tũmĩkaga rĩmwe na rĩmwe kũrĩ atumia gũthondeka infection cia njĩra ya ũciari, especially yeast infection. No ti kuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩka mũno. He ndawa nĩ ciũĩkaine nĩ irutaga wĩra, no ũgakora bado itirĩ cianyita thing'a, ĩtiothe atĩ iratũmĩka mũno ta ndawa mĩthemba ĩno ĩngĩ. Exactly. Very good. Najikuna private parts sana but no any discharge. Kĩu nĩ kĩũria. Mũtumia ta ũcio nĩ wega kũrorwo, na nĩ wega kona nĩ atwĩra nĩ wa mĩaka igana, tondũ no ũkorwo ndũrĩ na gĩko, discharge nyingĩ atĩ nĩ ĩrauma ũkamĩona nĩ weno, no ĩkirĩte na kũu thĩiniĩ, especially ĩkorwo nĩ infection ta ya yeast rĩ, ĩno twĩtaga candidiasis rĩ, wahota kuona ĩkirĩte na kũu thĩiniĩ, yũmĩte ta ngima. Jesus. Ĩ korwo nĩ mabũrũgũtũ mabũrũgũtũ, I mean makũmbũrũ mahiana tarĩ ngima, mena kũu thĩiniĩ. Makirĩte mwĩrĩ. Makirĩte mwĩrĩ. Oh no. No matirauma wonage atĩ discharge nĩ ĩrauma. Ĩrauma. Ĩkirĩire mwĩrĩ. Ĩkirĩire na kũu thĩiniĩ. Oh. Na no ũrĩkora mũtumia ta ũcio naraigua mwĩthwa gũkũ nja. Rĩu mũtumia ta ũcio angĩthiĩ athimwo rĩ, arorwo na kũu thĩiniĩ rĩ, nĩ akwĩrwo ĩno nĩ yeast na nĩyo ĩratũma kĩ. No angĩkĩrorwo oneke ona hatirĩ infection rĩ, mũtumia ta ũcio nĩ wega kũbuatĩrĩrwo, to ti atĩ no mũhaka ĩkorwo nĩ yeast ĩratũma wĩthũe njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Rĩngĩ na rĩkorwo nĩ thĩna, mũrimũ wa ngothi, ti infection, akorwo nĩ mũrimũ wa ngothi. Ona tũkiugaga ũguo rĩ, he cancer ya ngothi, especially harĩ atumia akũrũ, he cancer ya ngothi ya njĩra ya ũciari My gũkũ God. nja, nayo yanjagĩrĩria oro ũguo, ũgakora mũndũ etũrĩte ethũĩte ethũĩte na athiĩ thibitarĩ hatirĩ kĩndũ kĩronani kĩroneka. Angĩkorwo rĩu nĩ ũkoretwo ũgĩthimwo na hatirĩ kĩndũ kĩonekaga, ma infection rĩ, mũndũ nĩ athiaga akarutwo kanyama karĩa getagwo biopsy, o gũkunywo kanyama kanini hau ũguo harĩa ũkoretwo ũgĩthũa Gĩthũa. makĩria, gagĩthiĩ gagathimwo honeke cells ciaku rĩ, nĩ kĩĩ kĩũru nacio. Ĩĩ, andũ angĩkorwo ũgĩkĩrĩra ũgatuĩka thutha-inĩ atĩ Nĩ ona cancer wĩnayo. nĩ cancer Oh my yethondekaga. God. Ĩĩ. Hi, Doctor na Baby T. Hi. Ask doctor if it's normal to have heavy periods after a long time of menopause and what can cause it, or how long should it take? Mariam Edandora. Maria, mũndũ akinya menopause rĩ, Ndabatiĩ gũkorwo akĩona. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona period, not heavy, ona Not even zero. ona kau kanini. Zero. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona. Ũguo angĩkorwo nĩ wakinyĩtie mĩaka ya menopause, na nĩ wakinyĩtie menopause, na nĩ wacoka nĩ wanjia kuona thakame, Kwanza heavy. Especially ĩyo heavy, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, ũthiĩ ũthuthurio hamenyeke thĩna waku wĩnakũ. Thĩna no ũkorwo wĩ njĩra-inĩ ya ũciari, no ĩkorwo ĩ cervix, na no ĩkorwo most likely ĩ nyũngũ ya ũciari thĩinĩ ĩrĩa twĩtaga uterus. Ĩ most often he kĩndũ twĩtaga endometrial hyperplasia, na endometrial hyperplasia no ĩtũme mũndũ aure thakame ũguo akinyĩtie menopause. Na endometrial hyperplasia, especially korwo nĩ wakinyĩte menopause, no ĩcũngĩrĩrie ĩtuĩke nĩ cancer ya nyũngũ ya ũciari. Ũguo mũtumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbanga ũrĩa gũthiĩ gũthuthurio, hamenyeke thĩna haswa wĩha. Ĩĩ. Geithia ndagĩtarĩ, no njũrĩrie side effects cia kũrutwo nyũngũ ya ũciari nĩ irĩkũ? Ndagĩtarĩ nĩ ageithĩka. Kũruta nyũngũ ya ũciari ndĩkoragwo na side effect. Hatirĩ side effect ona ĩmwe mũndũ akoragwo enayo atĩ tondũ nĩ warutwo nyũngũ ya ũciari. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nyũngũ ya ũciari basically wĩra wayo no kĩndũ kĩmwe, nĩ nyũngũ ya ũciari, nĩ mũhuko wa gũkua mwana. Na warĩkia gũkua ciana iria ũrakĩendaga rĩ, nyũngũ ona ĩngĩkĩeherio rĩ, ndĩrarĩ na wĩra ũngĩ. Ũguo hatirĩ atĩ side effect ũgũkorwo nayo atĩ tondũ nĩ warutwo nyũngũ ya ũciari. No na tũkiugaga ũguo rĩ, tondũ kũrutwo nyũngũ ya ũciari nĩ operation rĩ, no ũkorwo na complications hĩndĩ ĩyo warutwo nyũngũ ya ũciari, kana ciũke thutha-inĩ thutha wa kũrutwo nyũngũ ya ũciari. Complications no ita irĩkũ? Hĩndĩ ĩno ũrarutwo nyũngũ ya ũciari rĩ, he ciĩga ingĩ cingĩkorwo cihutĩtio na hakorwo nĩ thĩna. Kĩga ta kĩrĩkũ? No ũhutio kĩga kĩa mũhuko wa mathugumo, no ũhutio kĩga kĩa mara, njĩra ya kĩoro, ona rĩngĩ na rĩngĩ ndagĩtarĩ no akũrute nyũngũ ya matumbĩ, ĩrĩa twĩtaga ovaries, rĩngĩ atagũkorwo nĩ cigũbangĩtwo kũruta, ũgakora rĩngĩ nĩ irutĩrwo. Rĩu angĩkorwo nĩ wagĩa na complications cia mũthemba ũcio rĩ, icio nĩ irĩkũrehagĩra gathĩna thutha-inĩ. Warĩkia kũrutwo nyũngũ ya ũciari rĩ, ndagĩtarĩ angĩkorwo ndauma keen, kana rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ waku ũrĩa ũhiana rĩ, no ũkorwo na thĩna wa kĩndũ twĩtaga prolapse ya njĩra rĩu ya ũciari. Nĩ tondũ njĩra ya ũciari rĩ, ndĩrĩ na support na kũu thĩiniĩ, ĩkorogocokane, ĩgatuĩka rĩu nĩ ĩrahiana te ĩgũthinũka, te gũ prolapse kuma na nja. Ĩĩ, ĩyo no ĩkorwo ĩ a side effect, I mean a complication ya tondũ nĩ warutirwo nyũngũ ya ũciari. How much could hymenectomy, kana kwendaga kuga vasectomy, cost? Hymenectomy? Hymenectomy. Nĩ kũrĩ hymenectomy? Nĩ kũrĩ hymenectomy. Oh, nĩ arakĩnyita. No rĩu nĩ ndarigwo agĩkwa hymenectomy nĩkĩ. Tũngĩamba kũnyita hymenectomy nĩ kĩ? Hymenectomy riumanĩte na rĩtwa hymen. Hymen nĩ gakothi gakoragwo ho harĩ mũtumia ũtarĩ wonana na mũthuri, gagũkunĩka njĩra yake ya ũciari. Virginity. Virginity. Wanyita? Gakothi keho getagwo hymen, gakoragwo gakunĩkĩte njĩra ya ũciari. Ngai ũcio no mũthikĩrĩria wa Kameme wĩ level icio. Andũ nĩ mathomire. Rĩu gũkiuga hymenectomy rĩ, nĩ gũkuga gũgatinia. Koguo arauga ndarĩ karengwo. How much does hymenectomy cost? Koguo hymenectomy nĩ kakothi kau kweherio. Tũgĩkeheria, gũgatinia. Koguo nĩ virgin in Nĩ short. Virgin, in other words. Ĩ, rĩu nĩguo ndakĩrigwo rĩu rĩ. Etherwo gathemba. No na tũkiugaga ũguo rĩ, rĩmwe na rĩmwe ndũĩ mĩũmbĩre ya andũ nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Rĩngĩ na rĩngĩ gakothi kau nĩ no gakorwo komu. ge komu, gakorwo nĩ gatungu, abnormal, na gagakorwo nĩ karemete gũtarũka, gũtuĩka. Na angĩkorwo nĩ thĩna nĩ ta ũcio rĩ, rĩu kau nĩ kaũndũ kanini kau, ona angĩũka kiriniki-inĩ nĩ ũkũndiru nĩ nako. Tũkũdeal nako hau ũguo, ti atĩ no mũhaka ĩkorwo ĩ ũndũ mũnene. Koguo nĩ koma gakahia na gũtũ. No kome nĩ ũndũ wa mĩũmbĩre ya mwĩrĩ wa mũtumia, hagakorwo rĩngĩ njĩra ĩyo ndĩarĩkĩtie, maũmbĩre mayo matiarĩ ma makinyanĩru. Ĩĩ. Ĩĩ, no rĩu kamũira gatuĩkĩte atĩ nĩ gagũtinio rĩ, no mũhaka akorwo athuthurĩtio, akoneka na kũu thutha wa kamembrane kau ũguo rĩ, Kahiana atĩa? Gwĩ sasawa. Ĩ, gũtigakorwo nĩ njĩra yothe ya ũciari Oh my ĩkorwo God, ĩna thĩna. ĩhingĩkĩte. Ĩhingĩkĩte. Ĩngĩkorwo hihi nĩ ĩhingĩkĩte na thutha, if there is something like that, nĩ gũthiĩ atĩa? Rĩu ti gũgĩkwo kĩrĩa operation ya kũgeria gũthondeka. Ĩĩ. Gũtura njĩra. Gũtura njĩra ĩyo. It is, it happens. It happens. Jesus Christ. O ta ũrĩa wonaga mũndũ rĩngĩ nĩ aciarwo atarĩ na guoko rĩ, ũngĩ ũkona nĩ aciarirwo atarĩ na kĩĩga gĩkĩ rĩ, noguo na njĩra ya ũciari no ũkore mũtumia nĩ ũndũ wa Ndĩrĩ. itũmi itiganĩte rĩ, nĩ aciarirwo na kĩĩga gĩake gĩa ũciari gĩgakorwo gĩtiarĩ gĩkinyanĩru. Ĩĩ. Wow, okay. How do I eliminate discharge for good? Discharge is very notorious nĩ atumia. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ wa eliminate discharge for For good at all. Discharge nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njĩra-inĩ Ĩho. ya ũciari. Anyita tondũ discharge ĩno rĩ, ũrĩa Ngai ombire mũtumia rĩ, ombire mũtumia akorwo njĩra yake ya ũciari nĩ ĩrethambia. Na discharge ĩno ĩkoragwo ya gũthambia njĩra yake ya ũciari. Na nĩkĩo atumia kaingĩ meragwo ndũgaikie ciara na kũu thĩinĩ atĩ nĩ gũthambia rĩrĩa ũrethamba, ndũgathambie na kũu Rũrenda thĩinĩ. rũu. Ĩĩ, reke gĩko gĩkĩ gĩkorwo nĩkĩo kĩraruta kĩreruta gĩ gika, wethambia oro haha igũrũ. Ũguo ũngiuga atĩ nĩ wa eliminate discharge for good rĩ, nĩ kuga rĩu njĩra yaku ya ũciari rĩ ĩrĩikaraga ĩ nyũmũ, na nĩ ĩkwanjia gũ crack, kũgĩa mĩatũka na kũu thĩinĩ, na nĩ mĩatũka ĩyo rĩu ĩkũreha infection, rĩu ũgũkorwo na mathĩna mangĩ maingĩ kama kĩrĩa. No rĩu rĩ, mũndũ nĩ akĩragwo ĩ, angĩkorwo nĩ discharge nĩ ĩragũthumbũra rĩ, thiĩ he ndagĩtarĩ mũikare thĩ mwarie, akwĩre ĩno nĩ discharge ya kawaida, na ĩno nĩ discharge ĩtarĩ ya kawaida. Na discharge ya kawaida rĩ, mũndũ eragwo ndĩkoragwo na mũnungo, ndĩkoragwo na rangi, na ndĩcinaga mũndũ Ndĩrĩranunga. kana ĩgatũma ũigue kũrarakwo. Ũngĩkorwo na discharge ĩranunga rĩ, ĩyo ti ya kawaida. Ũngĩkorwo na discharge ĩna rangi, ĩyo ti ya kawaida. No ĩkorwo ĩ green, white, yellow, brown, green, marangi mau mothe. Ũngĩkorwo wĩna discharge ya mũthemba ũcio rĩ, ĩyo ti ya kawaida na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthuthurio. Angĩkorwo discharge ĩno nĩ ĩratũma ũigue kũhĩahĩa na kũu thĩinĩ rĩ, kana ĩgakorwo nĩ ĩrakũhe kamwĩthũa rĩ, ĩyo ti ya kawaida. Na rĩu ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthuthurio hamenyeke nĩkĩ kĩragĩtũma ĩkorwo ĩgĩũka ũguo. No angĩkorwo nĩ discharge ta kamira kahũthũ, ndũĩ ta rĩrĩa mũndũ ahũrwo nĩ heho akorwo na kamira kahũthũ kaumaga Karĩa ga ũguo. biribiri. Ĩĩ, one kau. Angĩkorwo nĩ discharge ya mũthemba ũcio rĩ, na ona nĩ ĩkorwo nĩ nyingĩ rĩ, ĩyo tugaga ti thĩna. Aca. Liz Wambo, hi baby top, hi. Njũrĩrie ndagĩtarĩ mũndũ ena no plant. Ambie kuona na ndaronaga periods tene. Nĩ normal? Reke tuge wa mbere null plant nĩ ciathirire. Null plant rĩu tĩna mĩaka ĩrathiĩ hakuhĩ 10 kuma null plant ciathira. Nĩ ja something. No rĩu nĩ tũkoragwo na tũnyamũ tũngĩ maita merĩ. He kamwe getagwo Implanon. Gathiaga mĩaka 3. Na he kangĩ getagwo Jadelle. Jadelle. Gathiaga mĩaka 5. Na kawaida mũndũ ekĩrwo implant icio rĩ, Implanon kana Jadelle rĩ, kawaida mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona kahinda ka mweri. No ona tukiuga ĩyo nĩyo kawaida rĩ, kũrĩ atumia mathiaga na mbere na kuona kahinda kao ka mweri kama kawaida. Acio tũgakiuga those are special few. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ gĩkoragwo na thĩna wa gũkorwo rĩngĩ nĩ arona periods haha, igathiĩ igaikara mĩeri ĩngĩ 3 4 igacoka, kana angĩ igakorwo nĩ iroka maita maingĩ. In fact arauga yekĩrwo mĩaka ya mbere 2 ndionaga. Rĩu ĩracoka ĩrambia Ĩracoka gũka. ĩroka. Yes. Ũguo no nĩ kawaida, tondũ nĩ ũrĩa mwĩrĩ wake ũkoretwo ũkĩrespond harĩ ndawa ĩno. Ndũkariganĩrwo atĩ ndawa ĩno rĩrĩa wekĩrwo rĩ, Guoko-inĩ. guoko-inĩ rĩ, yanjagia gũthiĩ ĩcokete na thĩ. Mĩeri ya harĩa mbere ona mĩaka ĩyo 2 rĩ, level ĩrĩa ũrarĩ nayo thakame-inĩ rĩ, ĩrarĩ igũrũ to the point that nĩ ĩragiragĩrĩria we gũkorwo ũkĩona period. No tondũ nĩ ũikarĩte nako mĩaka 2 rĩ, no ũkorwo na karĩa nako nĩ ka mĩaka ĩrĩa 3 rĩ, tondũ nĩ waikarĩte nako mĩaka 2 gatigarĩtie mwaka ũmwe rĩ, gagakorwo hormone ĩrĩa ĩtigarĩte mwĩrĩ-inĩ ndĩrahota kũgirĩrĩria mwĩrĩ waku gũkorwo ũkĩruta periods. No bado no ĩragirĩrĩria kĩ? We kuoha nda. Na angĩkorwo ũcio nĩguo thĩna rĩ, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, mũikare thĩ mũterete, he tũtawa mũndũ aheagwo twa kũgirĩrĩria periods icio itige kuma. Na thĩna ũcio wagĩthiĩ na mbere rĩ, ũyũ ti mũrimũ, keragwo ũkarutwo, Wĩkĩrwo wĩkĩrwo kangĩ. kangĩ, na ũcio ũgagĩthiĩ na mbere. Very good. Msona doc, mimi naumwa na sehemu ya siri na iko na gĩthundo. Je, hiyo ni shida? Reke tutheke hanini tondu riri, wewe unafikiria ni nini? Lazima iwe ni shida. Anasema iko na gĩthundo. Tondu ni handu hagĩa na gĩthundo rĩ, Na nĩ haratura rĩ, ndũkĩthiĩ thibitarĩ harorwo gĩthundo gĩkĩ Nĩ rĩ. gĩakĩ? Ĩĩ, na harĩa kĩrĩ. Rĩmwe na rĩmwe haha mũromo-inĩ wa njĩra ya ũciari rĩ, nĩ harĩ ngaĩ ĩkoragwo ho. Kawaida ngaĩ ĩyo mũndũ ndangĩhota kũmĩigua. Ĩ normal, mũndũ atarĩ mũrwaru. No rĩmwe na rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩkaimba, ĩtagwo Bartholins. Na Bartholins no ĩimbe, na yaimba nĩ ĩgĩaga nginya mahira, ĩkagĩa tarĩ ihũha njĩra-inĩ hau o hau njĩra-inĩ ya ũciari. Na ĩngĩimba ĩtuĩke nĩ yatuĩka tarĩ ihũha, nĩ ĩkoragwo na ruo rũingĩ mũno. O ta ũrĩa handũ hothe mwĩrĩ-inĩ hangĩgĩa ihũha hakoragwo na ruo, ĩ tondũ hena mahira, ona haha noguo hakoragwo hahiana. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũhũthũ akorwo nĩ Bartholins enayo, na nĩyo ĩrakĩmũtura na nĩyo ĩimbĩte. Ĩyo nĩ gũtinio ĩtinagio, ĩgakĩrutwo mahira mau ũguo na ĩgathambio. Ndanatwĩra njĩra ya ũciari nĩ sehemu ya siri. Siri. Ndũĩ sehemu ya siri yumĩte Nĩta gũkũ nginya macuĩrĩ-inĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ atumia ona athuri nĩ makoragwo na thĩna wa gũkũ njĩra-inĩ gũkũ gũkorwo na njuĩrĩ rĩ, gũgakorwo nĩ kũragĩa mathũkũrũ maimbaga ũguo, na wakĩhutia ũguo ũigua kĩimbĩrĩire na thĩiniĩ. Na kaingĩ nĩ mahira makoragwo hau thĩiniĩ, na nĩ kĩturaga. Na ũngĩkĩhihinya ũguo mũno rĩ, nĩ kĩrutaga mahira maranunga. Ĩĩ, kĩndũ twĩtaga furunculosis, infection ya harĩa rũcuĩrĩ Rũcuĩrĩ rwanjĩrĩire. rwanjĩrĩire. Ĩĩ, naho no ĩkorwo ĩkiuma maũndũ ta mau ũguo. Ũguo hata hiyo ni shida. Ũguo ũguo arakĩũria kana nĩ shida rĩ, ĩĩ nĩ shida, enda kwa hospitali utahudumiwa. Very good. Ĩĩ. Hormonal imbalance, how do I treat it? Nimesafa sana. Twanarĩria haha maita maigana ũna ĩ, niĩ ndirĩ ndamenya exactly hormonal imbalance ĩno andũ maugaga rĩ Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo makiuga ũhoro wa hormonal imbalance, eh? Na reke njuge niĩ ona mabuku marĩa mothe ndanathoma ndirĩ ndona handũ hena topic ya hormonal imbalance, eh? Ũguo hau nĩ ngũremwo nĩ gũcokia kĩũria. Hormonal imbalance, wagĩa thundo mwĩrĩ, acne, wĩragwo nĩ hormonal imbalance. Period ciaku ciatuĩka itiroka ũrĩa ciagĩrĩire, nĩ irarũgarũga, ũkerwo nĩ hormonal imbalance. Waremwo nĩ kũgĩa nda, Ũkerwo wĩna hormone. Ũkerwo nĩ hormonal imbalance. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mwahĩtania na your mother in law, Nĩ hormonal ũtuĩke nĩ imbalance. hormonal imbalance. Rĩu hagakorwo nĩ haritũ. Ĩĩ. Hormonal imbalance nĩ kĩrĩtwa andũ makoinire gũkũ barabara-inĩ. It is a street word. It is a street word. Oh no. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ twĩtaga hormonal imbalance. Aca. Hormonal imbalance kuga hormone ciaku ici Street word. Tiĩkĩrĩtwo balancing, ici cigathiĩ thĩ na ici igathiĩ igũrũ. Reke tuge that is a street word. Wow. Ĩĩ. Tũtingĩgĩcokia kĩũria kĩa street word. Ĩĩ. Kĩu gĩcokagĩrio Facebook na TikTok. Ĩĩ. Haya, Dr. na Wakĩrumba mũrĩega. Kĩũria gĩakwa nĩ mũndũ wa nja akinyia menopause, njĩra yake nĩ ĩhingĩkaga, ndarakenerera sex nĩ ruo rũtheri. Mũndũ angĩteithĩka atĩa medically? Mũndũ akinya menopause rĩ, njĩra yake ya ũciari ti atĩ nĩ kũnyiha ĩnyihaga. Kĩrĩa gĩkaga nĩ Lubricant. Lubrication ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ĩtuĩkaga ta yacoka na thĩ. And then elasticity Kũgucũka. Kũgucũka. Gũgatiga. Gũgatuĩka it's a problem. Na medically he maũndũ maingĩ mũno mũtumia ta ũcio angĩteithio naguo. Ti kuga atĩ tondũ rĩu mũtumia nĩ akinya menopause rĩu Atĩ nĩ moranwo na nĩ mũthee. moranwo na mũthee. Aca, hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo harĩ ũguo. Mũthee nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩ nake nginya maica, nginya mũico wa ũhoro. No rĩu nĩ ũkuona rĩngĩ na rĩngĩ atumia aingĩ nĩ makoragwo na gathĩna ga kũigua ruo, tondũ lubrication nĩ ĩthirĩte, ga kũigua ruo tondũ elasticity ya njĩra yake ya ũciari rĩ, nĩ ĩrathiĩ ĩthirĩte. Na mũtumia ta ũcio angĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ, he maũndũ maingĩ mũno angĩkĩrwo. He creams cikoragwo na estrogen, angĩtũmĩra cia kwĩhaka na kũu ũguo thĩinĩ. Hĩndĩ ĩno. Ona creams icio cia estrogen agũtũmĩra continuously, nĩguo ĩkorwo ĩkĩhiana tarĩ gũcokia wĩthĩ, gũtũma njĩra ĩyo ĩkorwo na wĩthĩ. Okorwo ti creams icio cia estrogen rĩ, harĩ o lubricants ciĩho nyingĩ mĩthemba mĩingĩ, angĩkorwo agĩtũmĩra hĩndĩ ĩyo makĩrĩ hamwe na mũthuri wake. Yeah, exactly. Hey, I've been cleaning my private parts and I've been experiencing dryness. What might be the problem? Nĩ twakorwo twacokia kĩũria kĩu haha. Twakorwo Tũtige twauga tiga tiga gũthambia. gũthambia njĩra yaku ya ũciari. We wĩthambie gũkũ igũrũ na kũu thĩinĩ tigana nakuo. O ũrĩa ũrathiĩ ũthambĩtie na kũu thĩinĩ rĩ, Ũrathiĩ ũthũkĩtie. Noguo ũrathiĩ ũthũkĩtie na kũu thĩinĩ. No wanda noguo ũkwanjia kuona dryness na nĩ ũkwanjia kuona gĩko kĩrauma na kũu thĩinĩ, na unfortunately ĩkoragwo ĩ a negative feedback. Wona gĩko ũgathambia makĩria. O ũrĩa ũrathiĩ ũthambĩtie makĩria, Gĩkaingĩha biũ. Noguo ũrathiĩ interfere na kũu thĩinĩ, na noguo gĩko gĩgũkorwo gĩkiuma gĩ kĩingĩ. The more you clean, the more the dirt you get. Exactly. Njĩra ya ũciari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthambio. Tiga gũkorwo atĩ wĩna gataurũ ikagia na kũu thĩinĩ, aca, tigana nakuo. Na Exactly. Douching. Ĩĩ, douching ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo, na atumia aingĩ mũno nĩ meragwo. Na nĩ maiguaga tũrauga matigathambie, makathi makadush. Douching nĩyo gũthambia kũu, tiga douche. Ĩĩ. Very good. Hi, baby top. Eliza Doct. Causes of fibroids in pregnancies and what are the complications? Wangeci kuma Nyeri. Rĩu Wangeci kuma Nyeri rĩ, kũgĩa nda gũtitũmaga mũndũ agĩe fibroid. Hau nĩ twambe tũrĩkanĩre. Tũiguanĩre. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagĩa fibroid atĩ tondũ nĩ oha nda. Fibroids nĩ manyama makũraga nyũngũ-inĩ ya ũciari. Na hĩndĩ ĩno mũtumia oha nda rĩ, angĩkorwo nĩ ũrarĩ na fibroids rĩ, nĩ ũndũ wa hormones cia nda rĩ, hormones tũtaga progesterone rĩ, manyama mau ũguo ma fibroids nĩ mahianaga ta marakũra makĩria na rate ya igũrũ. Ũguo Makayona tarĩ bataraitha maraitĩrĩrio. Makahiana tarĩ bataraitha maitĩrĩrio. Ũguo Rĩu oha magakũra na ihenya. Ĩ, hĩndĩ ĩyo wĩna nda. No warĩkia kuoha nda rĩ, hormones ici cia nda nĩwona nĩ ciacoka thĩ. Rĩu nĩ mahianaga ta ma shrink hanini. Ũguo rĩngĩ ũngĩkorwo wahũrĩtwo mbica ũkerwo wĩna gĩfibroid na Kĩa warĩ inji na nda cigana. Kĩa inji 2, thutha wa mĩeri 6 warĩkia kuoha nda, no ũthiĩ ũhũrwo mbica rĩngĩ wĩrwo ĩhĩ ona karoneka ge kanini, nĩ ka nuthu inji. Ĩĩ, ĩĩ. Ti kuga atĩ kuoha nda nĩkuo gwatũmire ũgĩe fibroid. Aca. Aca. Very good. Pregnant, niko na 5 months pregnant. Niko almost 5 months in, yeah, pregnancy, eh? Still bleeding. What may be the problem? Nĩ nda ĩna gathĩna. Bleeding hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araura thakame ena nda rĩ, thakame ĩno no ĩkorwo ĩkiuma handũ maita matatũ. Ha mbere harĩa njogu ĩnyitĩrĩire. No ĩkorwo njogu harĩa ĩnyitĩrĩire no nĩho hena thĩna. Especially ĩngĩkorwo nĩ njogu yũkĩte hakuhĩ mũromo-inĩ wa nyũngũ ya ũciari, hau nĩ thĩna. No ũkorwo wĩna thĩna wa bleeding tondũ mũromo wa nyũngũ yaku ya ũciari rĩ ĩna thĩna. Infection mostly kĩndũ twĩtaga cervicitis, no ĩtũme mũndũ agakorwo nĩ arona gathakame karauma. Kana ũgakorwo rĩngĩ ona mũrimũ wa cancer, rĩngĩ nĩ ũkorwo na cancer ya njĩra ya ũciari, no ĩkorwo ĩkĩruta gathakame. Kĩndũ gĩa gatatũ kĩgũkũhe bleeding rĩ, nĩ njĩra ya ũciari yo nyene. Rĩngĩ ĩkorwo ĩna kĩronda kana ĩkorwo ĩna kawathe ka mũthemba kararuta thakame. Ũguo no ũkorwo nĩ hau ũraumĩra thakame. Kũrĩ atumia makoragwo mohete nda na mena thĩna ũyũ twĩtaga hemorrhoids. Athiĩ kĩoro akona thakame, ehura akona thakame, ageciria thakame ĩno ĩrauma Ĩrauma njĩra ya njĩra-inĩ ya ũciari. ũciari, kumbe ĩrauma njĩra-inĩ ya Na na thutha. thutha nĩ ũndũ wa hemorrhoids. Ũguo mũtumia ta ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũgĩthiĩ thibitarĩ. Athuthurio nĩ gũkũmenyeka wega thakame ĩno rĩ, ĩrauma njogu-inĩ, ĩrauma mũromo-inĩ wa nyũngũ ya ũciari, kana ĩrakiuma na kũu thutha wa njĩra ya kĩoro. Ĩĩ, ũguo kau nĩ kaũndũ kanini angĩthiĩ thibitarĩ nĩ gakũmenyeka na ũcio nĩ akũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Tũhakuhĩ kũrĩkia tũrenda kũria atĩ hey baby T, kindly ask daktari what causes rashes zenye zinakaa rurime zenye ziko kwa tongue on vaginal inner, vagina inner lips. Nĩ yeast. Yeast nĩ ĩthiaga ĩkenyitĩrĩra Yeast infection. Yeast infection, eh? Nĩ ĩthiaga ĩgatũma ngothi ya nakũu thĩinĩ wone ta ĩtuĩkĩte ĩkaromboka. Ta rũrĩmĩ, especially twana tũtũ tũnini tũronga rĩ, na tũ nĩ tũnyitagwo nĩ yeast rũrĩmĩ, ũgakorwo hena manyamũ ma whitish. Mahwaiti andũ maugaga nĩ iria manyitĩrĩte rũrĩmĩ, no rĩtikoragwo rĩ iria yaku, rĩkoragwo ĩ yeast. Yeast infection. Ĩĩ. Wahota kuona mũtumia exactly the same njĩra-inĩ yake ya ũciari. No ona tukiuga ũguo rĩ, no akorwo na thĩna ũngĩ wa ngothi. He mũrimũ wa ngothi ũgakora nĩ ũrate rangi. Ũgakora rĩu he kĩrema kĩagĩa handũ kĩrahiana ta albino. Ona ti ta mũthũngũ, tondũ mũthũngũ ndũĩ onake nĩ akoragwo na karangi ga gĩkĩ nĩ kĩrema gĩtarĩ na rangi, ũgakora rĩu Gũtune. nĩ gĩtunĩhĩrĩire ũru makĩria kũrĩ ũrĩa hagĩrĩire. Ĩĩ, Koguo ũcio nĩ no mũrimũ wa acekwo. ngothi. Ĩĩ. Nĩ wega acekwo. Nĩ wega ũcio acekwo. Ndĩna low libido. Ehe. Kana nĩ agũteithĩka? Ĩĩ, low libido Nĩ ũndũ wa mambura maya ma Christmas ndagĩtarĩ. Nĩ agũteithĩka. Tondũ low libido, approach ya treatment ya low libido ĩkoragwo ĩ maita merĩ. The first approach nĩ mũikare thĩ na ndagĩtarĩ, mwarĩrĩrie kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũmĩte ũkorwo na low libido ĩno. Anyita? Rĩngĩ wĩna low libido tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩigua ruo rĩrĩa mũronana. Rĩngĩ no ũkorwo wĩna low libido tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩciria mũthuri waku nĩ akoretwo agĩka maũndũ Agĩthiũrũrũka. matarĩ mega. No ũkorwo na low libido tondũ wa maybe family planning ũratũmĩra. Nĩ tũmaũndũ tũingĩ. Na rĩu tũmaũndũ tũu ũguo tũtirĩ ndawa. Tũu nĩ mũikare thĩ mũkubaliane, ũũ nĩguo tũgũikara. Maya nĩmo maica. Okorwo thĩna ti maũndũ ta mau matarĩ ndawa rĩ, hakĩrĩ ndawa iria andũ maheagwo. Nĩ irĩ goro hanini no cikĩrĩ kuo in the market, mĩthemba mĩingĩ, cia gũteithĩrĩria mũtumia ta ũyũ agĩcokie libido yake. Ĩĩ, na gũtũmĩra ndawa. Ĩĩ. Kĩa mũico makĩria. Exactly. Medication ya rectal prolapse. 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 Rectal prolapse rĩ, kĩu ti kĩũria kĩa gynecology. Kĩu nĩ kĩa mandagĩtarĩ marĩa Gũthĩnja. ma gũthĩnja marĩa twĩtaga Surgeon. gastroenterologist. Surgeons. Ona I mean, gynecologist bado no surgeons, eh? No rĩu aya nĩ surgeons a njĩra ya kĩoro. Mũthikĩrĩria, rectal prolapse rĩ, nĩ njĩra ya kĩoro ĩgakorwo nĩ ĩrauma Na nja. kĩmũberethi kĩu kĩa njĩra ya gĩkuaga Ĩgacomoka. gĩgatuĩka nĩ kĩracomoka. Ĩĩ. Na gũcomoka kũu ũguo rĩ, nĩ itũmi nyingĩ ingĩgĩtũma gĩkorwo gĩgĩcomoka ũguo. Na andũ arĩa mandiraga nakĩo nĩ surgeons aya twĩtaga gastroenterologist. Ĩĩ, acio makwamba magũikie kĩmũtũrirũ na kũu thĩiniĩ, kĩndũ twĩtaga colonoscopy, marore na kũu thĩiniĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩ kĩũru. Na rĩu kĩrĩa kĩoneka nĩkĩo kĩũru rĩ, magĩthondeka rĩ, rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ Ũgakorwo nĩ wa wathira. kweherera. Ĩĩ. Wow. Thank you. Twahinga in style. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ maybe the next session is next year, Rĩu nĩ 2024. 2024. No mbere ĩyo tũhe namba ciaku cia thimũ na kũrĩa ũkoragwo just in case, tondũ no hĩndĩ twakĩanjĩrĩria December. Nĩ, that's true. Yes. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 0706 66 66 62 62 00. 000706 66 62 00, kana ũkĩhũre landline. Ũngĩhũra landline rĩ, 020 020 250 250 90 90 64. 64. Ĩĩ. 020 250 90 64. Ndũgĩtware na magũrũ. Ũngĩenda gũka gwitũ obici rĩ, twĩ Parklands, barabara ĩtagwo Sivachi Road. Njĩraga andũ Sivachi Road makanjĩra na kũu nĩ nakũ. Nĩ ũhoĩ MP sha thibitarĩ. MP sha thibitarĩ. A on Sivachi Road. Rĩu wera mũndũ MP sha nĩ ahotaga kũnyita na ihenya. Oh, yeah, MP sha nĩ ndĩmĩũĩ. Wĩ MP sha thibitarĩ-inĩ rĩ, kĩhingo kĩa main hospital rĩ, gĩa kũingĩra casualty rĩ, Casualty. directly opposite nĩ ũkuona nyũmba ĩ hau ũguo ĩtagwo Lumen Square. Lumen Square. Lumen Square nĩ Doctors Plaza ya kĩĩria kĩu ũguo, kwĩna mandagĩtarĩ maingĩ. No, no. Ũngĩũka Lumen Square rĩ, ũke ngoroba ya gatatũ, office number 302. 302. Nĩ ũgũtũkora. Nĩ ũgũkora Dr. Maina. Ĩĩ, tũgũkwamũkĩra na tũgũtiritithia ũrĩa tũkũhota. Exactly. Enda gũgũcokeria ngatho. Thank you Nĩ mũno. gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ mwitũ mwega. Ĩĩ. Na nĩ ũkĩũĩ wĩ my daktari. Nĩguo. Ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ haha nĩwe my gynecologist for the last close to 14 15 years. Nĩ kahinda, akĩona nĩ kahinda karaihu. Ecira ndanjirie gũka gwaku ndĩ 19 years. Na rĩu no akĩona rĩu nĩ ngĩhehũkire. Koguo nyambe ngagĩgũcokeria ngatho. Karibu sana. Na wa kerĩ, Ĩĩ. ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũgũka gũkũ ũkahinga clinic yaku. Ĩĩ. Na no wamenya rĩu kiriniki private ti government, no ya thirikari, nĩ makiugaga magakiuga makiumĩre. Ĩĩ, thirikari nĩ maugaga ĩhĩ. Reke njoke gwa Kameme. Ti gwa thirikari, a private doctor, a private clinic. Tondũ ona mathibitarĩ marĩa maingĩ ũingĩraga nĩ MP SHA, Aga Khan, Aga Khan, MP SHA, Nairobi, Guru Nanak, Avenue, icio ciothe private hospitals. Ũgakorwo atĩ mwaka mũgima nĩ ũkoragwo ũgĩtwethera matagĩka ma gũka gũtũthomithia, gũtũhe awareness na maũndũ matiganĩte. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you mũno. Icio Thank you mũno. ciothe gũkaga customer akauga, "Ah, sitamngojea akure kwa Kameme." Icio ciothe rĩu mũtumia rĩu kwanza atindĩkĩtwo nĩ ihu, gũtirĩ ũndũ atangiuga. Ta rĩu ndĩrarora tũ message ngakora haha ũguo. Akure kwa Kameme, akure huko kwa Wakĩrumba Kabagara. Icio ciothe ũkoretwo ũkĩmiss, icio itararĩ ciaku. Ngai akuongerere. Thank you mũno. Aongerere gĩkombe gĩaku gĩka overflow. Asante. Gĩtikanage gĩkombe gĩaku, na ngakwendithĩria mambura mega ma December, ma Jamhuri Day, ma Christmas Day, ma mwaka mwerũ, na nĩ njũĩ Ngai atũkinyanĩria 2024, this will be the eighth year tũgĩtwarĩria gũkũ, na no igua tũtiraigua no tũrathambia njĩra tũgaikia taurũ. Nĩ kahinda. The eighth year on this platform, segment ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ndũrĩ wanoga. Tũgoka tũgakũria nĩ tũrethũa na ndũratwĩra ndĩrakĩmwĩrĩte last week, ũgatũcokeria. Gakũrie rĩu rĩ ndute koiro na nĩ ndĩrona nĩ menopause, ciũria icio ciothe tũcokagĩra na tũgacokera, ndũrĩ wanoga na ndũrĩ wa irio ngoro nĩ ciũria icio. Ngai akũrathime mũno. Asante sana. Akwararamĩrie mĩhaka, mambura maku hamwe na clinic na patients aku othe, na arĩa ona tũtarĩ patient no nĩ tũkũrũmagĩrĩra na tũgakũria ciũria, na ona family yaku na wĩra waku, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Koguo niĩ nĩ ngũkwendithĩria a very merry Christmas. Ndakwendithĩria yani mapema sana. Mapema. Onakorwo nĩ ngũkũrũmĩrĩria kandi na bottle of wine. A merry Christmas and a happy new year 2024. Ndũkanoge nĩ ithuĩ na ndũkanoge nĩ mũthikĩrĩria. Thank you mũno. Yes. Na niĩ nĩ ndacokia ngatho tondũ he kĩndũ twĩtaga plowing back to the community. True, yes. Na mũthikĩrĩria ũcio ũtarĩhota gũka kũnyona rĩ, tondũ e harĩa haraihu handũ hetagwo Rũitogiko, na nĩ athikĩrĩria na nĩ anyita kaũndũ rĩ, na nĩ kamũteithia mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, hĩndĩ ĩyo ateithĩka mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, na niĩ ngoro-inĩ yakwa ngauga hena gĩtiki ndaheo nĩ Ngai. Amen. Na hau ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga ngorwo na motisha ĩyo ya kuga reke tũthi tũthomithie andũ, reke tũthi tũthomithie andũ, tondũ ũramenya ona Bibilia yugĩte andũ akwa makuaga moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ũmenyo ũgatũmenyithia. Na angĩkorwo mũndũ nĩ akũhota gũkorwo na ka opportunity kau ga kũmenyithia andũ rĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalance, no nĩ waigua kũrĩ andũ aingĩ ona macitũka mũno maigua kĩndũ ta ũguo rĩ, nĩ wega tondũ mũndũ ũcio nĩ egũkorwo ateithĩkĩte na nĩ egũkorwo arora maica in a different perspective. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ ona inyuĩ andũ a Kameme nĩ mũkoretwo mwĩ very supportive. Thank you. Na very welcoming. Thank you. Ũgakorwo rĩu ona hĩndĩ ĩyo woka nĩ ũraigua wĩ mũciĩ, because you are welcome, ũkaigua nĩ kĩndũ ũra appreciate. So that gives you me also the energy to continue. Ũguo na inyuĩ Ngai amũrathime. Thank you. Na inyuĩ mũgĩe na Christmas njega, mũhingũrĩrwo mĩrango, mũgĩe na mere kwa gũkũra. Kwararamĩrio. Kwararamĩrio mĩhaka yanyu, ĩĩ, nĩ Ngai ũcio wa igũrũ, na mũikare mũrathimĩtwo. Very good. Ĩĩ, asanteni sana. Thank you. Wow, that is so powerful. Ĩĩ. Nayo na ndagĩtarĩ na tũtikĩraga ngari yake maguta, tũtirĩ ũndũ twĩkaga ithuĩ no gũka gũkũtũragia ciũria. Nĩ wega, Rĩu nĩ nĩ wega. ngũgũcokeria ngatho tondũ mwaka ũyũ ndahota gũgĩũka ngĩbangĩte. Nĩ ngwetereire. Mĩeri 9 ĩgĩgĩka. Hallelujah. Narĩ gĩcokie guoko on behalf ya mũthikĩrĩria. Hallelujah. Kũrĩa ũkĩhingĩte ũkĩhingũre. Kũhingũke guothe, exactly. Kũrĩa kwĩna ndogo kwĩna mwaki. Thank you so much, Dr. Maina. Ĩĩ, rathimoi mũno. Reke njokere namba yaku, nĩ ndona yetio rĩngĩ. Okay, na nĩ 07 0706 0706 66 66 62 62 00. 00. Ĩĩ. 0706 6, yeah. 66 6200 kana ũkĩhũre landline nĩyo 020 020 250 250 90 90 64. Aha. Ĩĩ. Kana ũkĩrehe kũrĩa Lumen Square. Kana wĩrehe Lumen Square. Opposite MP Shah. Opposite MP Shah. Third floor. Third floor. Room 302. Exactly. God bless you. Ĩĩ, asante all sana. the time. Thank you mũno. Thank you so much. Tũkũrũgia ithaa tũcoke tũcokererie or rather tũkũrĩha bill cigana ona tũcokererie na Pastor Beth Wacage. Nĩ ngatho we watũthikĩrĩria, Kenya na kũraya na Kenya. God bless you so much.